DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Umesomesha sana, wenye shida umesaidia wote, wenye njaa umewapa chakula, nguo zako umepeana zote, hakuna anayetambua haya ambayo umetenda kwote. Sasa naona inakupa wali na kuomba usijali, iye kuita naona yote, tabarikiwa na siku zote. Nenda zako wewe agenda. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na majungu, hakuninyima langu fungu. Amepindua agenda, ameharibu agenda, amezifuta agenda, amepindua agenda. Pindo, esa seremuka, lete mutundo. Yeah, anasema kamata pindo, esa seremuka, lete mutundo. Nekwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Nekwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri.
giraffe, mbona unakazana? Hizi baraka zako zimekaa sana. I'm like bla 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 bla. Skiza, I trust Jesus ananilinda hata nikila la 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 la. Take up in 3, 2, 1, go. Praise God, everybody burn down corruption. Praise God, and everybody burn down abortion. Praise God, and everybody burn fornication. Praise God, and everybody dash where you condemn. Praise God, get a youth a dose marijuana. Praise God, and every man a zip up your toes. Praise God, everybody burn down corruption. Burn down abortion and burn fornication. La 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 la. You better praise Him. La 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 la. A little louder. La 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 la. You better praise Him. La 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 la. A little louder. Na yeye tulipopatana alinipenda sana, nikapenda pia, sote tukapendana sana. Kuvuta shisha eti makale, ukaniondolea kuzama kwa yale, kutana chapa kuvuta ngale, ukaniona kaniita mwanawe. I'm his son and nothing can bother me. Would be an happiness and Moses a follow me. What's in a me, heart and soul in a all of me. That's why he be able to shit and a bread of me. Jitu ni kweli naonekana niko nyuma, kila kukicha watu washamiri kwa magari majumba. Juzi wengine tulikuwa nao sawa tu, ila kwa sasa si wenzangu tena, si wagusi hata nukta. Ni kama niko duniani kuwasindikiza wao, usipotulia unaweza sema Mungu ni wa peke yao. Ila maisha ni kama foleni inachongea mdogo mdogo. Mungu wangu, Mungu wangu, ndo Isaka na Yakobo. Wakati na bahati huwapata wote, zamu yangu itafika, wacha ningoje. La maana ni uhai, Mungu ni wa wote, ndo anapanga anze nani afuate. Yani ni swala la muda. Muda, nipeni tu muda. Mungu ni wa wote jamani. Muda, nipeni tu muda. Yani ni swala la muda. Muda, nipeni tu muda. Kikubwa ni koko foleni. Muda, nipeni tu muda. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe?
igathira na ikariganira kwi magongona maingĩ marĩa mathamakaga ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga irenge ciothe imuke igathira na ikariganira kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre irene moe kĩgongona kĩagĩre Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. DJ McGeorge in the mix. Hey, nani mwingine wewe? tukatebe harĩa ũrandigĩte ira mwathani nĩarateririe aratwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ DJ McGeorge in the mix. thĩna wa ira nĩguo wĩira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩ ũũ na rũciũ gũgakĩonge no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ DJ McGeorge in the mix. DJ McGeorge in the mix. Tariki 19 Januari ya mwaka wa 2026. Leo karibu sana tukorwo tukiingira thiini wa tabarĩra ya Shoa Shoa akwambĩrĩria rĩu ũguo cihandĩte 10 na ndagĩka 39 atũthiĩ ũguo nginya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ tũkĩnengagĩrĩrio mix fire nĩ mũndũ gwĩtwo DJ MACJOJ 22989 Inoro KE Jogona Rimo official and of course mũndũ gwĩtwo Karwembo mũndũ gwĩtwo DJ MACJOJ nĩ gatagati ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue mega mũno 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 tũgĩcoa twĩ hamwe mũthenya mwega wa Monday. Leo karibu sana anegu tukora twĩ live Inoro FM thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook ũndũ na YouTube ona ha mũndũ gwĩtwo DJ MACJOJ thĩinĩ wa mũtambo wa TikTok hagwa kiũmbe Jogona Irimo official na ha mũndũ gwĩtwo Karwembo tũkuona ngeithi ciaku hwaĩ-inĩ ũmwega. Karibu sana ni njitagwo Jogona Irimo njitagwo Karwembo mũkũrino ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. How are you? I'm well, thank you. How are you? How are you again? I'm well. How are you again? Buju. Gukumizi, magomizi ete weekend yo. Ngunyoteire pio. Ngiaga kundumira kindu. Akumisi mundu atakire nginyo mutumire kindu. Ndaigwa ngunyoteire uguo. Nehu. Ngaigwa no njagiriire gukwariria. Gacoka ngakinyitwo uguo ngaikara ngakora ndakwariria. No ndirakumisite muno. Onehu. Nyina Irimo ari hau. Nĩwega njuge na twana twake gũtirĩ mũndũ ina ũru theri Irimo rĩu nĩathiĩte thukuru rĩu gatiratinda mũciĩ rĩu nĩ ũrĩthiaga mũcemanio wa aciari of course rĩu nĩ wagimara we Irimo nĩ karambĩrĩirie rĩu thukuru wa biũ na biũ ndũĩ play group rĩ Irimo nĩ angĩrokerire enogora ũguo ugi atĩ ai
na leo nimechoka. Kamwira gicokio gakome muciari agathie gakoma riri ngitake ndutha inyari kago nimemiss shule gakera oshwa now it is unlike playgroup. Oh yes, ito ni gukina tumawatho tungi tugathagathe tumawatho iyo na program riu ndiambiriria na program riu atira ri ukamenya umuthenya ucio guguthomagwo C na we ndaigana kumira na riu gariugaga ABD. Otherwise everyone else magiro kuma tura-ini gwakwa nduniega oneho Wamboina ni arathiite when was that Saturday ni ajirite ni araigua taranyitwo ni ruo ruru rwareba rwakurumwo oneho agithie ciria ni aguka na mwana arokirio wiki ari o muritu ni ona fake ba ena anxiety ya mwana ndiramenya niki ndiwe niki kiratumana ni agikondwa na ari na ciana ithano gaka gatandatu ni kamugire muno aranjirire agu niyo ya nduthi ni ndari na kungurumwo akijana niyo ya nduthi aigue na riba oneho akijira ni akuguthuka agithie akirara aracokire aroko uguo kai gutikire mwana kou no ni ndiona ndatigitie kunene fatali fatana ogweteterera ungenda kumenya fiu riu ni atutungiria mundu amuroraga mukonyo iya taciheane midi waifu ni ndi midi waifu ni ndi midi waifu wa guthukio ni midi waifu kangugundie ndeto abotige Kengarole gikero ozo ekero turagwe gatatu crusade umone akuela muguruki gikinya nyumba oguo abe muruku yabe ni myo yabe nyone mukonyo ate nguona ki muthuri mukonyo ri oria space ira ikuunda iraihura ri no taguo mukonyo gukao gitindikagwo very new pregnancy mukonyo ri okuria ona ku kunene nona hi no ri uri death kigathagwo mwana akikurakuraga of course agathia ki occupy ga space nene tuindo twa mutumia twa ndari tukambia guthama ndiuka ni uyu guo kuri indo ithamaga andu mutumia na ndari ena ihu no gutikiru taira guti mundu tarinda mutumia ena ihu ri agiaga shorter breaths ndahihagia full breath ta mundu mugima ta mundu normally uria mundu ahihagia ndu wa space ya ihuri tondu ihuri ri ni ria ndande na nikio nginya mathia kahinda maita maingi nayo thungiri ni nyandande igatinda tindikwa na kuria thi na ihuri ikaririo hau hakuhe thungi ucio ni undu ungi indo ciake cia ndari cigatindikwo matumbu ni maroretio guku ng'ong'o matumbu magatindikwo guku mbaru-ini na mahuri atugagio mundu ni ekigagio maheni kabirigiceni mundu ni ari eni kangiunuru getagwo ka mundu getagwo o kabirigisi uria nda iraikaikania ri naguo mukonyo kambia kuma riu eventually atutungiria wega ri riu ugatuika gikonyo ugatindika hanini jawa surface haya riu kona tene urari wa kahotero ungika uri ungi mwika uguo na kabanga ri kana rura nona rura wakarura karungie kurugama ungi koguo no uringe kamukonyo rute kanyamukana kanyota no ni nyona mukonyo tari oguniko ya mundu no menye usefulness ya mukonyo ithiraga mwana aumanda ni nyona atariri last moment mukonyo huthikaga ngiciria ri nyona mukonyo tari nguniko kana buruti nati tukakona ithuĩ tũtakona thubana iko nĩ ga special mũkonyo korwo nĩ ga special nati kana kohago kaharanĩki
Ako kuri maundu maingi muno twagiriire gukorwo tugikana mukonyo. Adamu akirega guthoma manyuo wega. Kana rĩngĩ generation iria igoka na kũu thutha rĩ, ũrĩa ngari ciarĩ cikĩivuvaga rĩ, cigachanjagĩra mũkonyo ukore twathira mwaki. Ithuĩ tũrĩ fuel only, tũrĩaga rĩu gũke rĩrĩ andũ hybrid, either rĩe tũirio tũnini na charge kanini kana rĩu electric fully. Rĩu rĩ oka rĩ hwainĩ ainũka rĩ handũ ha gũthiĩ kuga nĩ ũrugĩte akakoria ya charge. Kana rĩrĩ we Njũgũna kana kwa rĩrĩ ako mũndũ nĩ akona mwaki ta wa thitima no socket nĩ mũkonyo. Tukorwo Adamu nĩ wayaregire kuoya kwa Ngai nĩ mahenya. Tondu rĩrĩ Ngai no akũmbĩre kĩgo ũguo kĩa buri gũtarĩ kĩhũthĩkaga. Nĩ tondũ usefulness ya mũkonyo ĩthiraga mwana oima. The moment mwana oima kana nĩ cesarean section kana nĩ gũciara normally kana nĩ atĩa, mwana oima na gũkũ nja usefulness ya mũkonyo ĩgakinya mũthia. No Ngai nĩ ombĩte mũndũ. Ngai nona Ngai ndabahaticire agĩtũmba. Tauga wega. Ngai agĩtũmba ndabahaticire nĩ amenya biũ ũrĩa areka. Nĩ imagine korwo ugu mundu kana kaneneha kameraga magego 32 re iko mundu ameraga mikonyo. Haya ini wana mwana wake athiwani na mikonyo tatu. Tuketana itali kinuthia wajenga. Atata kitali kinuthia wajenga. Akatwira mwana. Mwana. Ungiona akinyia miaka 9 atari na mikonyo 7 iyo ni cancer until proven otherwise. Ngai nĩ atũmbĩte wega mũno. Rĩu karibu sana. Thank you. Yes. Na atĩrĩrĩ mũthenya wa ira rĩ oneho nĩ twari na ihinda rĩega ma twĩta gĩtarũ kĩa Africa tukĩrorera mbĩtĩka cia AFCON ũtukũ. Nĩ werorera mbĩtĩka cia AFCON? Ndingĩeheria maitho. Ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ciatukũranwo mbĩtĩka. Atĩrĩrĩ icio timu cikĩrĩ game power ũguo kũigana na mahinya. Atĩrĩrĩ kũigana na ũguo ndĩraugaga atĩrĩrĩ rĩu anake ta acio marahũraga rĩ mangĩneo mani kanda iria cia affordable housing wani iria ciheagwo affordable kũrĩa Gathara-inĩ. Une mamũkĩrire nyũmba ciao paibe icio nĩ tũrĩ tuĩ. Rĩu menye nĩ nyũmba cia rumu 2 na cia rumu 3 kaigĩrĩ. Rumu 2 bedroom 2 nĩ thĩti cio rĩu matigĩrĩirwo. Nĩcio matigĩrĩirwo nĩho mahoteirwo. Na nayo mangĩnyitwo nĩ anake ta acio mararĩ kũrĩa Rabat. Mani icio mwana iragaririe ngothi. Na umenye mbĩtĩka ĩyo rĩ towards the end nĩ raprovire it is much better gũkĩra ta Copa America. It is true. It is very very true. Those guys played football. That is professional football. We enjoyed the football. Na nginya touches. Na touches. Na icio touch iria hũraga men. Iria tugaga atiriri. This is kindu gĩgwĩtwo talent and skill combined. That is right. Those boys played a very good football. Na niĩ nĩ ndĩrakenire mũno. Actually niĩ rĩ ndĩra supportaga Senegal. Nĩra protestite penalty ĩrĩa ĩretĩtwo nĩ VR. Nĩ mararegete. In the dying minute. Atiriri. Ndeka ya mũico. It was the last minute. It was the very last minute. Nĩ coach uraugĩte maume. Aramerire mathiĩ tunnel. Iyo nĩ njĩra protest. Nĩ atĩrĩrĩ decision hiyo rĩ tutiretĩkĩrania nayo twĩta timu by all means twarora rĩ gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe but you see VAR rĩ video assistance referee rĩ
ni okire kuraria mubira muno. Ona ni as physical as it used ona ni atumire referee marelax. They can close their eyes. Ona gukihinga maitho mubira uri box arakimenya uria kuri thienda kuona ni akuona. Ndirikirora. VAR ni atumire referee marelax muno. Ni agutaririe mubira muno. Riria tugaga ati refs confusion is final these moments ended. Those moments ended. Na atiriri kuma haguthie na mbere ri ni turacoreirwo mbica na by the way linesman umwe ari mu Kenya na ke center referee ari mu Kongoli kuraina na andu ega muno linesman umwe ari mu Kenya riu VAR yarorwera ugire ati VAR yarorwera ugaga ni penalty of course ari penalty it was an outright penalty todo defender ucio wa Senegal aranyitete kandeo hakiande akamigucio guo nigetha hote kuhead mufira away itondo rari hau box ni yao iri box riu aramunyita aramugucia na thutha ari propel nake nita uria unginyitire handu wigucio guo nao gain advantage over riu ucio it was a penalty however coach ugu arekire rari tactical ni tondu riu ri arataraga kona atiri this minute ni twagirirwo tukorogose timu iria ya Morocco na njira iria ciothe tungihota nigetha twambe tumekire ka confusion kanini twambe tume ithuothe tumekire confusion tajira tactical ni atiriri ni mundu athia kuhura penalty goalkeeper gukune mubira wara ruhe akune akabikio hau kiri areka ni arenda hore emotional that is what the coach was doing was Senegal told you it was a dying moment na mundu ora huraga penalty ri ahura Real Madrid ta Brahim Diaz kadwe ra huraga penalty ni top scorer acha tigwe huraga he was just trying to be cheeky andu mahura icio cita Panenka ni ciana hurwo ni andu aige ya kabingi riu andu mana cihura mundu ni andu ta Zidane umwe muno mundu wa head oneho mundu wa kiongo kia ndurume oneho riu ri Panenka ni ihuragwo riu kandeno ri itagwo Brahim Diaz ri irenda kuhura Panenka yo ni very cheeky ni tumaga kipa arakare muno Donnarumma ri kipa ungitagwo Donnarumma ri wa Man City ri ungihura Panenka igire ri agutengeragia kuhure ni kipa ni iguaga umunyararite muno nona ikaraga okaga kahoro kigwa mweyo gwiteri gakoka hau gatagati gako haha uma nona that is what he was trying na top scorer ndagikeno wa beteka icio ni ari top scorer kuguo ti mundu ati utakina confidence ya kuga ti mundu akwiga banao na kipa rimendire ucio nyitaga Chelsea na kuutene nake dana move dana gwa kone aranda ivire ri no ugire irari bau ararugama uviro amukoro aranyitire wega kahora beteka ni cia tukenia icio irari njega na gitaro kia East Africa nikio next ko host beteka iriku na nikio twakite iwanjo no hari mundu urarutire wira mwega muno witagwo Mane Sadio Mane ri ararire athakire ucokai tuthiire ukai riu tuhurwo ta thuri let's go and die like men no ndakwira riria marahithirie ucio mubira he really inspired the team by the Mane unadikana yarafungire bao one emwe beteka-ini icio I think ni afungire arire ya semi just one semi ni afungire gamagithaka duika ni Egypt mahura na Egypt na Misiri ni afungire kamwe gwiciria na bao imwe throughout the tournament but he really inspired the team. It is true. Na niwe rai ona bao iria marafungire no yameheanite assist iria nyingire ni ra inspire team yake muno in as much as the man of the tournament kana odu ugire he really inspired his team the leadership skills he had the leadership na riu macindari ni aronagia mashabiki kurare Morocco kou ne kwene ni aronagia mashabiki mahore calma the work is done riu niguo aramera na gifaraja calma the work is done waigwa na konania nie acha ithue fio ona akauga it is not me it is all of us maure ni marendete kumuthekerera imokari ni marendete kumumoka mako Morocco to marakire majority ni o mararia ingi makire mucio na ticket cia tu kwendio ri fans medagirio nyingi ukira ageni it is one of the advantages iria andu magia magithakira kwao riu ri beteka ni iroka gitaru kia East Africa uturiho twiho
tukire host na Tanganyika na Uganda tuli ho by the virtue ya gukorwo twi host kana ntondu nituhotanite muhure no ne ngakuonia ithe mithako yo ndiri guku ithe kiharo icio ndirona ciothe ni cia nyeki ni kurika irari Atalanta ni kurika irari tondu ni ndira kumenya uria nguciniki ku Atalanta thie thike ndogu ni ungithika ndogu mutingihubungwo ngai ndogu Ibrahim arugire atiriri ati mathie tanero ri he mundu rokiura muhutia na kanyamu na ni aiguire biu ni urogi atiri ni ndire handu ndi abangite nguhura Panenka ona ndagika nemwe ni ndire akorire ni hurire Panenka ni hutirio na urogi ndui mundu icio ciana West Africa nacio no cire twara Tanzania ri na ni ciekira ri ni cithika tunyamu post-ini ni akiri ndogu cithikaga ndogu harikana ya Tanzania yathiite kaiga kajuju ona kajuju kakaigwo haria post-ini man mundu ahura mubira wena gugukona wahura banana ugathii ukahura post ta sabiki imwe kiona haria korogi kari ikiumana kuma nie giuke gikahuria igithie nako igithie rogite ona tuberia igithie rogite kaberia igithie nako riu muthaki uri omwe waigite ri na kiagitwarana nayo akienda kuruga akigirio ni muthigari riu magicwa kiharo ri mani ona citia cengire ndagika igiri athire bao du egedu ciahurirwe ithano atiriri but really twita bururi ri as a country as a nation area tanyitwo ku host no ni hari na mu tangathio mwe ya Ivory Coast urauga andu acio matikaheo mbitika icio na bara matire tiga iharo bara cia gutwara andu ku ucio nake akionete express bara cia gutwara mundu aume kuri arauma kiharo ri ni turaga riu tiga kiharo riu ri atige uiru riu ri ta bururi ri mehariria maitu ni very important ino wabitika icio our teams needs to be very ready true ni undu wa kuhost bitika iriku we need no shame to be honest they might tukihona na kitacio Senegal kana Morocco because they are footballing nations no tweka atiri na kiade kiu kire mabũrũri maingĩ muno West Africa mahuraga mubira na ti atito ni maui ni kuwikirira mawikiririe na tikuga tire moyo gukira Kenya acha no ni gwikirira mekiriire mubira magakorwo resources ni maraheo time na magakiheo ihinda riega nayo thirikari igagithaka tayo tareu ino kire ari thirikari ciao itikuaga hiki magithie thirikari ino itu ri ile ndingiramakiria affordable housing imwe hau ihakanite na kiria na kiharo kia Nyayo kana na kiria kia Kasarani kana na giki maragia kiria kieru ya Atalanta makiria affordable hau athaki uri urathakira national team agakoragwo na nyumba yake ku agatiga kuinuka kunge wanja ndu ningi no uru muthaki akuitwo ni ngari cia Mathare akina no matikona ngari ciao no ndire ciana makaheo ni makahost kundu kumwe they will be hosted it doesn't matter really in readiness ni tondu twari uhoro wa ihinda riroka o inini ri in readiness magirwo mako already maikarite handu nginya magika zoezi ri magika me hamwe kwambiririo mwaka uyu ni tondu thaici na mauma kiharo marithia na matatu mundu ainukaga gwake arafu ri avuru wa chari icio ri tondu citira managerwo handu hamwe handu hamwe central no manairwo o mundu athie ikaragio ni mundu ramugiria kunyua gikombe kuni uru muno na mathiga uraki urahia gifukidukuru ni akuheha muno uragucia super ni akuheha ura waigirwa mundu no aigirwo ka guardian angel gakamubira gakamwira tiga mani tiga kunyua kiki yake mubira ugathira wiki atia but when they are managed from a central point it becomes much easier true riu no masinikiirwo ta njera mundu agasinikirwo gakombe but it is much easier to manage gukira mundu at their local level isn't it ithuĩ na ithuĩ rĩ tũgĩkorwo tũigĩte mbeca mũbira ũcio ũgĩkinya rĩ tũkorwo twaiga karabu Ngong Road ũndũ wa macambĩki marĩa magoka harĩa Atalanta nĩtũmane ikombe kũmane twambe twamũkĩre matemo arĩ mathaa 11 tũcokererie na gĩthaa gĩa kerĩ ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening rĩu nĩ thaa 11
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mũndũ mũne akuire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie ngari igĩrĩ cia matatũ na turera mwena wa Kikopĩ Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, na agĩkĩra ndeto na mũkonde mũnene wa borithi augĩte mĩhang'o ya kũhonokia andũ arĩa magurarire no ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa andũ kĩhĩri makwamire matigari-inĩ ma ngari icio arĩa meyoneire makiuga mũtino ũcio ũcũngĩrĩirwo nĩ rori ĩrĩa ĩteire mwerekerana ya gũtha ngari icio cierĩ cia matatũ, makiuga marekwo ndereba wa rori ĩyo nĩ gũcũnga cũngire. Kwa majina naitwa Simon Koskei, dereva wa gari ya Classic Luxury. Sisi tumetoka upande wa Nairobi, tumepita hapa Kikopei, tumefuatana na gari kadhaa, lakini tulikuwa tunaenda kwa mwendo wa kawaida. Kidogo hii trailer imekuwa mbele yetu. Kwa maoni yangu, dereva wa trailer alilala kabisa. Manake hakukuwa na jam ama obstruction. Hiyo gari yenye imelaliwa ilikuwa inapanda juu. Huyu jamaa wa trailer aliwacha barabara yake mkono wake, maana alikuwa anaendea njia ya Nakuru, na akaingia mkono ya huyu jamaa wa matatu mwenye alikuwa anapanda. Mwanzo aligonga gari yenye iko pale mbele matatu, ikatoa abiria mmoja ndani mwenye alikuwa upande wa dirisha nyuma, ikamtoa nje. Ndio ikakuja sasa ingeingiana Edon na huyu wa matatu. So huyo dereva wa matatu amejaribu kuondoka kabisa hadi kando, lakini bado huyu jamaa alimfuata. Ndio unaona wamepatana hadi akamlalia, ndio unaona hiyo maafa imetokea hivyo. Ni kama madereva katika hii barabara, labda pendekezo ni mwanzo kabisa watu hao wa trailer kwanza wajaribu kuangaliwa, maana hatuelewi kabisa. Mimi naonanga NTSA na labda traffic wanalalia upande wa gari ndogo kama matatu na magari mengine, lakini hatujaona wakiangaliwa hao watu wa trailer, maana hawa ndio mara mosi hawa ndio tunaona kama wako zaidi careless. Aikari itora ria Shauri kaunti-inĩ wa Sinigishu nĩ macakaĩte kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũhahami wa mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩgĩtwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa waki wa barabara. Makĩaria hĩndĩ ya gũtamania mateta mao mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo, aikari acio maugĩte makoretwo magĩtangĩka thutha wa kũhingĩrwo barabara, kũrĩa rĩu marathiũrũrũka thabarĩ ndaya nĩguo maumĩre mĩciĩ-inĩ yao. Mwandĩki Salome Murugi nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Makiaria mbunge-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu mũciĩ-inĩ wa Eldoret, kũrĩa magũtwarĩte mateta mao matongoretio nĩ Nancy Waitherero na Clement Okoth, marauga atĩ nĩ marahera thutha wa barabara ĩyo kũhingwo, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtũmĩte magakorwo magĩthungũka kũndũ kũraya, ũguo magathiĩ na mbere gũkaĩra thirikari kwĩngĩrĩra na kũrora ndeto ĩyo. Naongea kama mfanyabiashara pale Shauri wa bodaboda, na imetu affect sana, manake that mali imezibwa, imekuwa ni access ya kwenda kwa polisi tukiwa na issue. Tuko na wamama ambaye wengine wako na problem ya wagonjwa, that is tuko hiyo the same route ndio tunatumia kuwapeleka kwa the shortcut ambayo tunatumia kuwapeleka hospitali. So tuko hapa kwa ajili ya haki iweze kupatikana kwa ajili ya that land, na hii mambo ya land grabbing tunaomba tafadhali ikome. Ombi letu tungekutaka hiyo njia yetu ifunguliwe, kwa sababu hiyo ndio wamama wajawazito wanapita, wanafunzi wakienda Kandie primary, wanafunzi wakitoka Huruma hata Muenderi wanapita hapo wakienda 64 na UG, hiyo ilikuwa shortcut yao. Sasa hivi watoto wanahangaika kama watoto wa grade 1. MCA wa wadi ya Huruma Kimani wa Njohi nake nĩ augĩte atĩ ihoya rĩa aikari acio nĩ rĩkororwo nĩ mbunge ĩyo, na agathiĩ na mbere kuga atĩ matigwĩtĩkĩra mĩgũnda ĩthiĩ na mbere kũhurio gĩcigo-inĩ kĩu. Unaweza imagine a society where there are no drainages, a society where there is no access roads. We cannot build slums tukionanga. Kuna mahali kuliundwa slums while we are not there. Sasa tukienda kulima hata hakuna mahali ya kulima. Manjia zimeibiwa mpaka imefika imewachwa tukipande kidogo ya gari kupita hata gari mbili ipitani. That one we cannot allow. As long as I'm the MCA, that one you can take it to the bank. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Matama mangĩ nĩ kũmamũkĩra wona ciahanda thinacĩra cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra.
Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Shua. Round 2. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM, shesheni yakwe. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Happy New Year. Happy New Year, my brother. Oh yes, my brother. Nĩndacera hanini. Nĩ tondũ moko ũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa ndũgathekerere. Ndũgathekerere. Ũrarĩ kũ magumu? Aca. Ngũyũ ũrarĩ gĩcagi. Aca ndĩrarĩ kĩharũ nĩkuo thamĩire. Kĩharũ. Nĩ kwega kũndũ kũu. Nĩkũthamĩire. Kũndũ kũu mabarabara na irathi na macukuru rĩ. Yes. Mũndũ no athamĩre kũ. Ona ngĩrora ndĩ mwerũ because the air is so fresh. Kire rũkũngũ. Na tamu nĩ magana matano. Ndĩramacokirie othe nginya my sister othe ndĩgũtirĩ mwana kinya arĩa marĩkĩtie cukuru ndamĩrĩte macoke. Macoke gĩthomo kĩna raithi. Kũrĩa kĩharũ. Nĩguo. Rĩu kĩharũ itĩte atongoria ngĩthĩ. Ni tondũ rĩrĩ angĩkorwo mbeca icio no cio maraheo rĩ kayo makĩte atĩa nacio. Rĩu matigũgĩcarĩria mwanake ũyũ matimekũmũcarĩria njĩra nyingĩ mũno cia kuonania ũrĩa mũici. Aigĩrĩirwo igenyoi. Hĩndĩ yarĩ chairman wa budget rĩ nĩguo ehũrũrĩirie mbeca ciothe. Na matiaririe. To marĩ itumumu. Matiaririe monire akĩkĩra na matiarie. Rĩu nĩ hĩndĩ mararia. Nĩ hĩndĩ mararia tondũ wa gĩconoko. Nĩ gĩconoko. Gari rorete kuo gwĩka benchmarking. Na mwanake ũcio rĩ. Yes. Ngai aromũrathima. Rĩu ũcio nĩ atongoria arĩa tũrenda. Mũtongoria ũrĩa eka ciĩko. Ona kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ rĩ nĩtũthondekeirwo tũbara mũno ĩ. Ndarĩ kuo. Mũtongoria witũ kũu wĩtagwo Kĩmani wa Cũng'ũ arauga atĩrĩrĩ. Ndarĩ kuo. Wĩra warie. Wĩra warie. Niĩ wĩra mũkĩmũtigana na niĩ. No wakwa warie. Mũndũ nĩ wĩra. Tigana na ndeto iria ingĩ ndĩreka. Rĩu ũkayona ithuĩ kanitha nĩguo andũ mekwendwo marore. Wĩra warie. Kanitha gatarĩ na development rĩ. Tũgũtigwo ũguo. Tigwo ũguo. Mũngĩtigwo ũguo tu tukorwo caitani no ahonoke. Ndangĩhonoka. Ndangĩhonoka. Ũguo wĩra witũ ũrĩ oho aciranga caitani ti mũhonoku. Ndatango nĩ mata. Na no aracaria rũthĩa. Nĩngũrĩa nyama. Nĩ ũkũrĩa. Nĩngũrĩa nyama. No kĩroko. Nĩ tene. Rĩu rĩ. Yes. Kaĩ nĩ gũkĩrĩ andũ aconoku ĩ. No ũrĩa wega Paulu rĩ. O mũndũ angĩrũgama ithenya rĩake neke ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka bũrũri ũyũ no ũcenjie. Nona mũbira ndũhotanagwo nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ o mũthaki gũikara harĩa he hake. O mũthaki rĩ agĩikara harĩa he hake nĩgetha mũbira woka kũti yaku rĩ ndũkage mũndũ na we wĩkĩrie ũcio ũngĩ ũmũkore kũti yake mũkoka mũkĩhotana. No amwe to gũkĩia maraiya. No kũiya nĩ kwĩbotherera tondũ ũngĩ nĩ matigacoka rĩ ndarĩ na bata na inyuĩ. Egũkĩte o gwĩtahĩra. Mwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ wacio ũraigua maranegenera ndĩndĩ. Mwĩre atĩrĩrĩ. Tondũ kao nĩ koimbũku. Ũmere atĩrĩrĩ. Jeremia 17. Yes. Vazi 10. Ota ũrĩa ngware komagĩria matumbĩ marĩa tareketie yo nyene. Yes. Ũguo nĩguo mũndũ ahana ũrĩa wĩonagĩra na njĩra mbeca ũtonga na njĩra tarĩ yake hoto. Matukũ make ma kũrigĩrĩria makinya. Ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera. Na ũhoro wake wa kũrigĩrĩria akonagwo arĩ kĩrimũ. Nĩ matondũ nĩ ũrimũ wothe ũcio gwĩkaga. Akonagwo arĩ kĩrimũ. Mũno. Thengiũ Wadaro. Thengiũ Mũruna. Nĩtũkwaria. All right. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to
50% off on all back to school essentials, so you can tick everything bila stress. Na kila time una shop unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali, Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhetũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu, sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel King Selassie, Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Round 2. Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua. Inoro's finest. DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Step 3. With you, I'm waiting. With you, I'm waiting. With you, I'm waiting. They want to hold. With you, I'm waiting. With you, I'm waiting. With you, I'm waiting. They want to hold. With you, I'm waiting. No one to hold. With you, I'm waiting. No one to hold. Don't know mwisho wako. Nitiri. Don't know mwisho wako. Nitiri. Onongege besa. Mwere no tiri. Tondo nangetoka. Wakyo nitiri. Ona wa mudheni. Wothe nitiri. No moyo wa Jesu. Ne wa kutura. No moyo wa Jesu. Ne wa kutura. Nani mwingine wewe? Inoro's finest. DJ Mac George Msapiri. With you, I'm waiting. With you, I'm waiting.
Msapiri. Daudi karire thĩ agĩka mathabu mawe ndorionire ũmwendete naguo bara wa mũrũĩrĩire ũtonga wa mũheire kũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri andalaita manathondekwo na kũnjokerera no Ngai ndarĩareka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bala mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri DJ Mac George in the mix. Nyabali muthamaki Yesu ni kĩgongona no mũtheru nĩ mai agũtheragia andũ othe Nyabali muthamaki Yesu nĩ kĩgongona no mũtheru nĩ mai agũtheragia andũ othe Ngai etagwo Yesu etagwo igongona no mũtheru nĩ mai
Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Neno lako Bwana kwa neno lako Yesu tuma neno. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Most definitely DJ Mac George Musani weekend wewe. Alitha 11 ya hwaini kitu kiende kamera 25 agukura thikiriria ni ceceni ya kwina ene wageithio ni mundu gwitwa Njiro wa Rusho. Nindageithika muno wa Njiros. Asante kusabahi kutoka Kangare. Kangare. Ageithio ni mundu gwitwa Steve Touch. Ageithio ni mundu gwitwa Rachel Jenga. Ageithio ni Esther Karanja wa Cairo. Oh yes. Ageithio ni Baba Jao. Oh yes. Ajira kugeithia muno. Nami nimesalimika sana. Ageithio ni Nigeria Distributors Kangare. Wanasema kusalimu. Nami nimesalimika. Ageithio muno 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 muno. Kuma kundu gwitagwo atiriri. Kuma kundu gwitagwo Thika. Na mundu witagwo Dr. Gacoka Kiongo. Oh yes. Ajira kugeithia muno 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 muno. Na wageithio kuma Kilimo Agrovet. Kilimo Agrovet. Acio makokora gwitagwo Limuru Town. Ndiathiite kuo muthenya ungi. Marandu mananjithiria cietagwo cia Gicinga. Cia Gicinga. Acia mukira nawe mageithie muno. Onehu. Ageithio ni mundu gwitwo Ngugi wa Kihingo Mattresses. Onehu. Ona kiraugo geithi kimena mundu gwitwo Fantastic Njogu. Na ni ngagiciamukira. Ageithio kuma kuria gwitwo Flyover. Na mundu witagwo Teresia Wamboi. Na ageithio ni mundu witagwo Jathiman. Oh yes. Arauga ngugeithia Oson. Nimesalimika sana, hata wewe umesalimiwa sana. Nani eti? Salimiwa sana na mundu uretwo riri. Muturi wake amatheri. Muturi wake amatheri. Akauga tumugeithirie mami wao Cicilia wa Ngui wa Mwangi. Ndio. Kia matheri Kandara. Ndio. Thika Ofafa Estate. Kwa Washiko Gas Shop Tuned. Kabisa. Oh yes. No ageithio ni riri. Ni Kadengi my friend. Ita Kimunya. Kimunya ri ni atigitwo ni brother yake witagwo Titus wa Ng'ombe wa Ndung'u. Akanja tumuheanire pole kuri mundu gwitwo Patrick Kimunya, pole sana. Peter Mushemi na family yothe ya Ndung'u wa Gathungi kuma itura ria Simbara kuria Shamata
ndu wa gutigwo ni brother ya wita Titus wa ng'ombe wa Ndung'u na agathi ahurukire mweri 13 thutha wa ndwari nini na magakimuhurukia mweri 23 wa Januari okuria Sibara Chamata ni my friend muno wetagwo Kimunya bwana agithire ni mundengi wetagwo Anita Masharia oni ndageithika muno Anita akoragwo kundu gwitagwo riri Kariaine ni Afuradi na kwa afuana eno wetagwo Buguse umete na ku rugongo rwa Afuradi ri Kariaine rari Afuradi to haraka rugongo-ini na ni marigaini hau na Murengeti technical hau uguo Murengeti toro gwiciria rarire gwiciria the muhaka wa rari na Limuru area cia Nyambari they about the certain fio ni ha so I think it is probably how area Murengeti na Nyambari ri hau niho muhaka wa Limuru na rari andu aria matuaga maritwa kundu ri kumwe ni mahitagia muno niki itondu maritwa macio biu ni uroraga ukona tire ya kuritwa riu ta riu ungirora riri ta ona na gukumiru kundu gwitagwo Cuka kwaregire kuigwo hau hakuhi na Murengeti niki ndona hau ni mahitirie maritwa macio thikage hamwe ta riu Kiambu yaregire kuigwo na ugu gwitagwo Nyange kiria Kangemi niki kugwo Bunangemi ni o hamwe Sigikirigainio hau kundu nyonaga gwatuirwo maritwa wega ri no Nyiri umenye Nyiri ri ikoragwo na Nyiri Tetu Uthaya Karima nona haya ni uri waigwa muthuri wita wa Nyiri wa Nyiri ndaigua ndu aigwa koretwo Nyiri ni uri waigwa mutimia wita wa Tetu wa Uthaya onake wa Karima kundu kugutara ndona othe mahikite kuu Nyiri makahikio ni wa Nyiri atiriri ona wagweta uguo ndamenya Ndeia ri yagirwo kurigania na Kangari nigetha ukaugaga Ndeia Kangari riu na kumuranga ri no urigo atiriri niki giatumire ka Macharia ikorwo na ku na ka Mukunji githi kundu kungi andu maikare wa no cio ni Macharia na Mukunji ni brother haya rora one ona wandu acio matie ciragia rora Kiangwaci ina guku Kirinyaga rora Warubaga ina guku kwa Benjamin rora irio cigie igirwo hamwe Kiangwaci na Karigo-ini Kiangwaci Karigo-ini arafu next uthie Nyanduma waigira irio-ini wathie kuu ri wathie irio-ini haya rora Kirinyaga nikuo gwitagwo atia Kiandegwa Kirinyaga ni kuri kundu gwitagwo Kiandegwa naona Mombasa Road ri hari handu hetagwo Kiang'ombe matingĩciga hamwe iciara ona kiria magigitwarire kuraihu muno ona gukuri na hau hakuhi Kinamba ri akiriho matwarire Kiamburi na riu cingikiri hamwe Kiang'ombe Kiamburi na Kiandegwa riu tugage kuu ni kiugo waro kunene haba ni mekirite muno ni matigage kuiga matura mataganukite githemba kiu kundu marataganuka ageithio ni mundengi witagwo riri Queen Tabza Mwasa ako Kangari Kangari mabataire mariganie na Kianguyo na Kiahiki tugage ni githaka ona gwa Kiongo ri ona gwa Kiongo ndu na uko gwa Kiongo na uko Nyandarua gwa Kiongo magikirigainio hau na Sende Moto nenda kwa sehemu za mwili na Kajuele kweja Kajuele na gwa Kiongo ri riu gwa Kiongo ingiri haha kia ageithio thino ndeka ici 32 ri twambe tuthie mwe kwa mwe nginya Gicua-ini hapo vipi hapo chonjo tondu twakwira Jazz Ndege twende Coastal uguo ni kuga ati thabari ciaku
riria mathigireria gucithie thabari ciaku cia kuma matũra-inĩ marĩa ũngĩkorwo ũthure gũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ ta kũndũ gwĩtagwo Diani, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mtwapa, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Bombolulu, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Malindi, gũtira handũ na hamwe ũngĩthura ona kana hihi ndũnyũ nene ma ĩrĩa ĩtagwo ya Kongowea Market. Waijua hiyo pale? Naijua pale Kongowea. Pale Kongowea ndiko madereva wengi wajua sana. Wa malori wanajua pale sana. Mwanzo wanatoa sukuma pale Kimende na Nyambari na thoko Mujinga hao. Soko Mujinga pale. Leo gwita kwa soko mpya kuu. Oni soko mpya. Ni gwatigire gwitwa Mujinga. Soko mpya ni ri Rugongo. Soko mpya ni ya Nyandarua. Mujinga. No yo ya Kiambu. Acha. Ni kuruira maruagira. Ahu akiona atiri ona to wega anga muonaga atiriri ta thoko ewe guragwo ni andu matari ugi ngwiciria ne homoni ai na ngari twarire sa anga ni mathomire muno haha andu magwitaga soko mpya ni kabara hari bila kiuma kabara ka riri ga kanju ni kanju cia Nyandarua cioka kungania twendi na cia Kiambu ningi igoka kungania twendi riu cia aria makinya mbere mani ni umoyaga ukanju cia Nyandarua igikinya to cia ko ciumite kuraihu ri ciokaga ikerwo ni okarau aikero ni atimia tucapeana alituruga ati twende Coastal tugikwira ati View Travel niragubangira thabari ciaku igagwikira booking igagwikira transfers igagwikira reservations ari gatagati ka motungata mangi kihiri maria View Travel irakunengereria no wega umenya ati ni kuri mubango wa lipa pole pole na View Travel hari ukoragwo ukiriha kahora onginyagia hindi ya mbeca ciaku cikuigana ukoha thabari hura thimu kana wandike WhatsApp kuhitukira 0703 254 0703 254 ona kana share website ya viewtravel.com. View Travel, moments that matter, memories that last. Na turio hau anu wega tukuhuteria ndeto njega ma ya kindu gigwitwo cash money, mbeca ciaku cia kuma gwa Changamukia Chrissy ni mbeca iria tugukorwo tugikunengereria iria turakorwo tukineana o tafarira tugakorwo tugigukinyiria mbeca ciaku. Andu ni makoretwo makihotanira mamilioni ma mbeca kwanja tukihagaria icio itihingukaga mita ihi ni milioni na yaku injira ko nduri uranyita yaku iri njira turakunengera ciringi milioni niki ni thutha wa gukugeria kana we ni uthikagiriria session hakuhi nawe Inoro FM tugakorwo tugithikiriria ati hihi ri we ni uithiranitie kumenya session ino ungiuria kiuria kigie mwemerekia ungiuria kiuria kigie tafarira ungiuria kiuria kigie athomi aitu a mohoro ii no umenye ni ciuria huthu muno na itirauma nja wa guku session ino uguo gutiri gitumi gia kuga ati we ona we ndukinyanirie ikiro cia gukorwo ugiitirwo mbeca ici ni ukuria ciuria ukuria atia no gucokia atia ukuria atiriri hau thimu-ini yaku niho ciuria icio iguka we nawe ucicokie ukorwo ukiheo pointi o uri gukorwo na pointi ri nawe no gukorwo na mweke munene wa gukorwo ukihotanira mbeca ici ni ciringi milioni 1 iria igukorwo ikineanwo tukihagaria ni kuri na ciringi 100 kwina 50 kwina ciringi 10,000 mbeca icio ciothe iri kuo riu ndirenda unyite thimu yaku ucoke utege matutamba wa nigetha ngutwarithie na mutaratara oya thimu hura *236*2 hash atiatia *236*2 hash ni ukurio ciuria nawe ucicokie wona wacokia ciuria ni ukuheo pointi o uri uracokia ciuria nyingi noguo nawe ugukorwo na pointi nyingi na noguo gugikorwo na mweke munene wa gukorwo ukihotanira mbeca ici hura *236*2 hash *236*2 hash ucokie ciuria nigetha na ithuĩ tugutuge na kimanjika kia mbeca njega kuma gwa Changamukia Chrissy. Oh yeah. Aturio hau hane wega tukuhuteria ndeto cia kindu gigwitwo MyMobi ani tondu yo rutaga wira na honge itiganite cia githirikari riu matuku maku maguthinaga ni gwetha mundu ngigukombera mbeca ni marikitie gucoka na thutha niki ani tondu MyMobi irakwira ati gukombagira mbeca ite gubatara referrals ite gubatara payslip
itegubatara kindu gigwitwo maratathi o mothe nigetha kunengereria ngombo igicoka gukurihia ngombo icio thutha wa mweri mugima. Ngombo icio niguo ciamukire urabatara kuhinya star 531 hash ukombe nginyagia ciringi 20 na ikomba ria mbere, na ni ukomba kwamukira ndumiriri ya gwitikira ati we niwe urakorwo kiamukira ngombo yo. Uguo ni kuga ati ni SMS code iria cietagwo OTP. No OTP ni nduyo OTP ri ugitua gwika tugeta transaction cia fegiri he message yokaga na kodi ugakofia kodi yo ugapaste hau ndigetha uga verify iyo no step ya verification. Okay, riu iria wigua cigitwo two step verification ri yo ni third step. Okay, ona hii tuge kwa muhiano ngitue kuingira ta website ta cia NTSA kweli ta website ta cia eCitizen ukiingira ri nikwira we have sent you an OTP ikaja countdown igutaria file OTP igoka uga copy kana ukameandika hau hangi. OTP ri ni kuga one time password. OTP ana wari muthomu au ne kigia guthoma ndurecia ni andu aingi makui OTP kwanja riu tani ndi mwarimu ri ingikiuga wo teaching practice one time password. No one time password just magiro mundu ugaci huthira o rita riu rimwe tu riu amehuthira rita riu rimwe ri kana ungicererwo ri ini ni a certain period utamitumirite ri ika expire ukabidwo utumirwe ingi kodi digana wegua mundu eko ate kodi yako ni expire ndumirwe ingi cita OTPs onandikia gitio kanyamu ingikwira oneho pin number niwe ni nduyo pin number personal identification number abaingi gikirire Alikore kwa kindu gigitwo by Bobby star 531 hash unakuwa sorted. No huthire utungata wa kindu gigwitwo my mobi kuriha kindu gigwitwo prepayment urihe thire waku kahora ihinda kuhitukira kindu gigwitwo mutambo waku wa thimu ona kana weterere kurengwo thire wa payslip hura star 531 hash oriu wamukire ngombo ya kuma kwa my mobi totu gugutariria turakwira ni quick cash bila drama kwa my mobi uko sorted. Aikaria gatero oginya gitero gatarakwa ginya mutarakwa othe ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shika tena hata vita inijie, Bwana utanipigania, watesi wajipange, Bwana utapigana nao. Hey, nimetoa mwenzenu, nimetoa na mafuta nikapewa, nikapanda na mbegu nikapanda ila mvua ikunyesha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu. Bwana kwa neno lako nashusha nyavu. Neno lako nashusha nyavu. Mirino ituthi no ni ya ihida nikitucokena kuria twoimire mwiri wahagoga sokokoma ijuka hururuka wia mirino ituthi hana jagathi iria yaretwo mutingoe niki isokage kamero ginama wathira no tiri-ini wia
ĩno nĩ ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire mwĩrĩ ũhago gacokokoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ mĩrĩ no itũ ndĩhana njagathi ĩrĩa yarĩkuo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩ mĩrĩ no Mikujoya view, we had a border na abi, na vena city mairo, tariga niro no, todo korodo le dawa, mire no itone takiro, kiomano we take away, mirino, mirino, ne mahoa, mirino, mirino, ne takiro, yeshara. Sijawaila leja, umenishughulikia. From the first day I met you, sijalala na kiu, umekuwa maji ya uzima. From the first day I met you, sijapigwa na baridi, blanketi umenipa. First day I met you, umenipenda na mambo yangu mengi. Ulinipenda kwanza kabla nikujue, ulinipenda kwanza kabla nikupende, nilipokujua hapo nikatambua milele nitakuinua, pendo la kishua nami naamua nitakupenda pia. Just a way to show how much I love you. Njia ya kusema jinsi mimi ninavyokupenda. It is just a way to show how much I love you. Njia ya kusema jinsi mimi ninavyokupenda. Adui wewe umekuwa kizuizi maishani, adui wewe wataka nikose mimi taji ya uzima. Adui wewe ulishindwa miaka iliyopita, Kalvari aliposema yamekwisha. Elohi Elohi lama sabakithani, mawe walitupa mate kukutemea, pia mkuki ubavuni maji yakamwagika, damu ilivuja ili nipate uzima. DJ Mac George in the mix. Finest, DJ Mac George Msapiri. Sinakuomba Mungu uwasamehe, wangalijua jinsi unavyonipenda mimi wasingenisema, na maadui wangu ninawaombe maisha marefu wazidi kukuona ukinibariki. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana, walimkana Yesu mara tatu kabla jogogo wika. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Ni watu wa ajabu sana, walimsulubisha Yesu Masia bila kusita. Oh, na Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana, baraka zake hazikuishi, si kama binadamu badiliki. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver
river of life iko tunanapa. Nasimama cause uko na mimi. You never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali. Even sky see your limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani. Umewawinga sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba. Maana niko tuli nimetulia, wewe unagabaya. Hata wale wananionea usura, shabaha yao mbaya. Watapataje mwamba umenifunika, ure watataya. Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. Inoros Finest, DJ Mac George Msafiri. Kwevuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msafiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you say it. I trust in you. In you. There you are. Oh Lord, Jehovah, you. I trust. Say it. I trust. Show me how to do it, y'all. In you. I believe. Say it. Say it. I believe you. I trust. I trust. Come on. Kwevuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msafiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msafiri. Inoros Finest, DJ Mac George Msafiri. Most definitely. Harutana ndaka 10 mbere ya thinacara hwaini gukura thikiriria ni ceceni yaku na muthenya mwega wa Monday ria kimutugo tukoragwo twigwataniro na mundu gwitwo DJ Mac George in the mix. Niguo korwo gitu aninira kindu gitagwo Monday Blues. Athino ndaka ici komitigarite atiriri ndiwe kana rakionire kindu gitagwo githurano gya kuria Uganda ya kuri no rahotanire ni Changurani ona maundu mangita gibatie kuria iyo na niyo tanare ndikio kuria Changurani ni arare kirethie kahinda kioro kia ja hari ana uzare adiriri Musa Barari na zigana Musabari aina milioni 7 Changurani aina milioni 2.5 ni atigana na giti kiu omenye bani Museveni aigirie tamu yake ya 7 mwaka uyu akinyia miaka 40 kuma hindi ambiriria gwathana kuu kuguo mundu wothe wa miaka 30 ni Uganda ri ndari ona president ungi tauga mundu wothe wa miaka 43 that is right, that is actually right. Tondu kana kabagia kumenya mundu kari kindu miaka 4 wani miaka 4 they are still very young still uturauga kari na thari ri no ko mwalimu wao ni ameraga who is the president makauga Idi Amin Dada Milton Obote no uyo sahi alitolewa limatio na agithura no mbere haya Museveni ni gwaratigite Changurani nako nene naigira miaka 40 40 years as president ni ndagikoriria rio president ni na miaka 40 ya gwathana ni ri ngwicia ndakorire o Museveni akorwo athanite miaka 40
umuthi yaingira 40 years as president na atiriri ani ageria torobe 1986 no ukimenya ni kuhitukira Bush war ti atene guthurwa githuretwo anyway but he did good ni ekire wega ni kweheria Idi Amin ni ahonokirie bururi ucio kuma hatikaini nene ma kone Idi Amin uturite naguo miaka 40 ri koguo tigire mundu kiama kia Museveni gitagwo National Resistance Movement na nikio koretwo gigiathana since National Resistance Movement ni tondu nikio giatongoragio nikio matongoragia matuko maria methini wa githaka matuko ma warfare mundu gwitwo Bobi Wine ri ni arakuhiriria muno President Museveni na kiama giake gitagwo National Unity Platform kura gitagwo NUP araina na kiria aina 24% of all vote. Okay. Kura ciothe ri ciarĩ milioni 21 million point. Uguo ti aingĩ. Registered voters mari 21 million. Aria mari registered taikia kura. Of which of the 21.6 million only 52% maraikirie kura. Ayo ni nuthu. Yo no metare na ta nuthu. Ugia terere ugia 22 type 11 million. Votes nicio iraikirio matine yumiria thuraku citigara kumira 71% ya kura ri cirathura Museveni no kugeria kura ciramuthura ti andu mani hena mani video ingiraceirwo ni internet ni racokire hena video ingi Bobi Wine araceire haya marabangitwo atiriri hena contestant ha iguru Bobi Wine wa keri hena contestant ya gitana hau gatagati Museveni ni we hau the pio list ni hau the pio riu list ya ithiru ya list cikiko ihana cia ahuraniri riu ri Bobi Wine araceire video andu ri mena kafuku ga kura kura ri ihumbukaga o kirugamo ta tarithiti tarithiti ya thukuru itore ifuku ri thithiti ri ihumbukaga uri ya thukuru riu kura ihumbukaga oguo riu hena andu marito maikarire uguo mefomu kuma ta nginya toko riu na bairo na kau ukahumburia ukatikio yo wathi ugatindika page uguo ni ndironire ndiraugaga ni riri ni gucaina kura iria njikie aja ndego thura 7 ndu ni hari athithio aragurio handu hanyinyi ni ndiraugaga uyu ri ni wa ABC yakwao arathaina ici ati ni njega abana cirathura kura icio cirathura ni githurano ni guikia iraikagia kura igithura u igithura Museveni riu ri na tobe hena thuri ingi ya miaka 86 ikoragwo irari mubunge hau kabere na nirathurirwo rita ringi riu thuri iyo ri take kurorere haha tondu a miaka 86 a miaka 86 etagwo riri Moses Ali ri ena miaka 86 as of now arathurirwo na kiama gia president National Resistance athie na mbere na gutungata ta mubunge wa Adjumani West constituency andu a Adjumani thengio ni gututhurira guka ya miaka 86 ri era miaka 86 uguo 2026 ri kuga gakirekia na miaka 91 tamu ino niguo akarikia no na hari ahoragia ati ni speaker may as many as of the opinion say aye ona kwero aye the eyes have it ri uri agithoma declaration iria yaugirwo aye ri ukaigwa uga ni ndio ni like ya kana kuma riria guvutirwo atiriri uthio wa Uganda thini wa matuko maya turatu Uganda uratura miaka ya riri ta tha ici I think ungithama uthie kundu ta Uganda in terms of democracy ri uratura miaka ine ya kindu 72 Kenya ona 72 ni hindi mari hau me hau ni hindi mari hau in terms of democracy probably no uthie no kore kwina hihi to maundu infrastructure riri wone meta otaguku hihi but in terms of democratically mena ko 17 miaka ya 17 it is true eure Changulanyi ri ni aroria ni arauga ni arenda Museveni agirwo takadeli ya Venezuela ni Trump yagirwo ni Trump
Ihetia riria kitare tikinyete kugirwo. Riu arauga atiri mani mundu uyu ri miaka 40. Riu enda akinyie miaka 44. 44 years ya gwatha bururi ucio. Ni ageria. Araugire arenda gatamu ka muico. Na riu nake oge mwana geke kiraitwo Muhoozi ri. Kirauga kirenda anina gatamu iyo. Niguo githie na mbere haria gutigithĩria Muhoozi. Thitu ugite no atuhure. Ugite no capture Nairobi na ndagika 15. Ani Uganda. Uria ndimionaga. Thigari ciakuo 50 jeshi. Jeshi 50 no ihurwo ni mureke omwe. Ire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ne unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu Gikoyo. Oi kwerwa atia kwanyu waitotira oru no bari go baragwa yukeni riu agwetagwo baragwa kauga betagwo baragwa niki ati ne barigo ina yukanje dioro ne baragwa na baragwa niki ne kona na koia na kolitoa ona atira ngeta wala karate etagwo bere baraya ala karate ugu atibia bakiuga bere baraya bere baraya neko bere baraya Ogekiaga gukorwo wina kaugiri ni ugwiciria andu ni maraya ni batiaragira mutumia twara ndire mutumia arendia barigo aiketie bathire theindiri nake ndereba nake ari ngari areka ate arakurithia riu mutumia kira ndereba twara nake ri akiuga ndereba twara ri nake ndereba ni ngari aratwarithia araigua arerwa atwarithie ngari twara twa mutumia ri wethiire tukibebendwo ewa twara na muthonire kiricuthireirie gucuthiriria niguo ni muthonire horo muthonire nake riu ri hari na horo uyu wa riri turaragia horo wiho wa mwanake wa thambania na timuru wa ithe na muka wa mundu ucio kwiriirwo tondu urakijira maragura ini nigetha uge ni uri kuwa igego riake riu hathi atia hangituika ndeho riu wage ya njamba ya itura irainira muka ucio ritho nicio malitire ciaga kiragwo kiombanaga gikimiani kana laikonia na hendo kiragwo ni munyuge kurungara munyuge ndukeno wake kiragia kirekio niguoni utumia kona endo ya mbamba ya uyu wetagwo Mujore uyu warekia Mujore uyu uri ni mundu uri na hinya na indo nigu kiombanaga gikatia niguo kana kira ikonia riu njamba ino ri yaingira nyumba ino ni atuika kiumbani no ru akoma na mutumia ucio akunya bakiri etagwo muthambania riu kuma hau kiu ni githambania na no cio mene ingi muno thiini wa matura muthambania ni aciaraga ciana agaciara ciana kongera cia murume cia muthuri wakuire indi ciana ici ri cigetenagio na kwa mutumia na ira murume wa mutumia atatuite gutire mwana ugutuo kwa githambania giki na tondu ciaritagirira he mutumia ucio miaka mingi muno na giatigire muka kana giatigete gitari ciana ciato kugimara iretu ri ona kana ihe na muno iretu ri muthambania ni igatagwo nigetha ndagakire indo cia ciana cioka kuragurwo tondu guconokwo tondu ni weithe na turita na nyina riko indi riu ni gwaconoka gwakoneka uyu ri uraciorwo kana akaheo njohi kana akire indo na gukoneka atari kugeka ciana icia ciarire tondu ithe wa ciana na mwira na nyumba nyene meho riu ni gukuriga aria indo icia etauna atira ni githambania akihagerio marigo agathuri gakuru gatarona wega kamocomo ka mundu neraigua ni macoka mena karedio ndio maigua guko magenderwo ni indoro ndi maiguaga ati abeona akunye tenda ahegerio marigo maika ya wega babutore kana babiri agacoka akakirwo ciru na akaheo ngwaci cie jine no ni yore heu igacinwo aga tari kuhiuhio kiroko ikombo kondo gakuru karo
karonuka akaneo kana karia kanini gagathie nake akamuringia rũĩ kana gatabuka magatabukanie makaringaringa rũĩ hau rũgongo akarekwo athie nako kana gagacoka akarika rũĩ rĩngĩ niguo atĩ ndarĩ hĩndĩ angĩgwatia mũciana cia mũtumia ũcio kĩng'ũki tondũ inũkio tona ng'aragu na gacũrũ athiĩ kũrĩ andũ ao akũrĩrio kwao agatiganĩrio na kũu akerwo kũrĩa nĩkuo kwa mbarĩ cianyu. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wangu nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamũica mũno niĩ kĩroro manyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Thinacara nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda ũcio nĩguo ũndũire witũ twambe tũigue matamoĩ kana tigua twacokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Ndĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karibu Mũkũrinũ. Good evening. Thinacara Inoro hwainĩ. Ni thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Ikinya rĩa nyũmba ya icirĩro ya Amerika rĩa kwerũhĩria mabũrũri 32 ma gĩtarũ kĩa Africa ngirimiti ya AGOA nĩrĩarahũrĩte kana nĩrĩarahũrĩte mwĩhoko mũnene wa biacara iria ciĩhokaga ngirimiti ĩyo. Na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria ndagĩtarĩ Steve Gaciĩ augĩte makĩria ma andũ 40,000 arĩa mandĩkĩtwo kambuni-inĩ cia gũtuma nguo iria ciendagio bũrũri-inĩ wa Amerika rungu rwa ngirimiti ĩyo ya AGOA rĩu matikorwo nĩ mawĩra mao na ona thirikari ndĩkorwo nĩ magoti marĩa ĩronganagia. Mwandĩkĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Mũciĩ wa Tuginotana. Mabũrũri 32 nĩmo makoragwo ngirimiti-inĩ ya AGOA na bũrũri wa Amerika ĩrĩa ĩmetĩkĩragia kwendia indo ciamo hatarĩ kũrengwo magoti. Kwerũhio kwa ngirimiti ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 3 gũkĩrĩkana nĩ mweke mũnene wa gĩtarũ kĩa Afrika gũthiĩ na mbere na gwĩkũria kĩwonjoria. Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ nĩ mũtaaramu wa wonjoria. AGOA arĩa matoĩ nĩ ngirimiti ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie bũrũri wa Kenya ĩthondeke nguo na matonyo iria ithiaga ikendio bũrũri-inĩ wa Amerika na nĩ ĩkoretwo ho makĩria ya mĩaka 10 gũthiĩ na mbere. Nĩ kũrarĩ na ũgwati thirikari ya Amerika ikiuga ndĩkũrenew ngirimiti ĩyo. Ndagĩtarĩ Gaciĩ augĩte atĩ makĩria ma andũ 80,000 gũkũ bũrũri-inĩ nĩo magunĩkaga na ngirimiti ĩno kumana na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩkoragwo iganda-inĩ iria cimĩkinyanagĩria mawĩra marĩa mararĩ hatĩka-inĩ. Thutha wa the House of Representatives gwĩtĩkĩra the renewal ĩrĩa gũcoketwo kũrĩ Senate for ratification nĩ kuga atĩ he bũrũri wa Kenya nĩ kuga atĩ andũ 80,000 nĩ mabenefitaga directly kuma harĩ biacara ĩyo ikoragwo ĩrĩ between bũrũri wa Kenya na Amerika. Gwatuĩka andũ angĩ 400,000 nĩ mabenefitaga indirectly kuga then gĩcunjĩ kĩnene kĩa mawĩra kũrĩa iganda icio irĩ ciandĩkĩte a Kenya. Kwerũhio kwa ngirimiti ĩno gũkĩrĩkana nĩ njĩra ya gũtũma bũrũri gũthiĩ na mbere na kuona magoti marĩa ũronaga kumana na thũgũrĩ ĩno. Nĩ ũndũ wa export AGOA nĩ ĩrehagĩra thirikari ya Kenya gĩcunjĩ kĩnene mũno kia the forex kana dollar iria ĩgĩtũmĩkaga either as a reserve kana iria bũrũri kana dollar iria ikĩhũthagĩrwo kinya kuonjorithia bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka mũthiru, President William Ruto augire atĩ ngirimiti ĩno nĩ ya bata nĩ ũndũ wa gũtũma kũgĩe na maiganania ma ũhũri wa biacara gatagatĩ ga gĩtarũ kĩa Afrika na bũrũri wa Amerika. Because it is a platform that connects Africa and the US in a very fundamental way, and it can go a long way in solving some of the trade deficits and challenges that exist at the moment, especially in the context of where the world is going. We believe that AGOA gives both Africa and the US a best chance to expand and deepen trade between the United States and Africa. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inoro FM nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Aciari arĩa mathomithagĩria ciana ciao thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamandora mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maumũrũrũkire gũtetia kũgaywo kwa mũgũnda wa thukuru ũcio ũrĩa ũbatiĩ kũgayĩrwo thukuru wa kothi cia moko nĩguo arutwo a thukuru ũcio makĩrwo nyũmba cia gũkoma.
Aciari acio nĩ mareganĩte na rendekithia rĩa kuongerera thukuru ũcio wa kothi cia moko mũgũnda ũngĩ wa ĩka 4, makiuga wona mũgũnda ũcio watinio rĩngĩ ciana ciao cigũtigwo itarĩ na kĩharo gĩa gũthakĩra. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Aciari aya marokire guthararia mihango ya mathomo cukuru-ini uria ciana ciao ithomagira makinegena ne uria mugunda wa cukuru uyu wa Kamandura ubatie kugayanio. Yararirie na ithue na igie na public participation nigetha tugie na kuiguithaniria cukuru uyu ciana iguthakira ku. Marendwa ati kiharo kiao no nginya gikorwo gikinene na gikorwo gikia ĩka 5 turarigwo ciana 500 irithakagira ku. Mararegana na rendekithia ria riho na kuiguithanio ni bodi iria yari ho ya cukuru uyu aria mendekithĩtie mugunda uyu ugairwo cukuru wa guthomithia kothi cia moko wa Limuru Technical, riu makienda itua riri rigarurwo. Na kwa hivyo the 5 acres mahali sinafika tukawaonyesha, na ndio maana tuliwaita ili mujue anytime shule yenu imegawa mpaka wa yenye wamepewa 2 eka 2 wamepewa 2 waridhike nayo. Hiyo ingine 3 hakuna, hiyo ni yetu, ni ya watoto wetu na hatutaruhusu. Commissioner munini wa Limuru Harrison Matevwa augete ni ekugomithania bodi cia macukuru maya meri hamwe na mũmbunge wa Limuru John Kirago niguo matuithanie ngarari ici. Tukae chini na wazazi ya shule, kamati ya shule na kamati ya polytechnic, alafu tuongee na tupate suluhisho. Cukuru uyu wa muthingi wa Kamandura uri na mugunda wa muigana wa ĩka 9 kuria cukuru wa kothi cia moko watureirwo ĩka 5, na riu thirikari nene kugerera kuri ministry ya waki wa manyumba itanyite gwaka nyumba cia gukomwo ni arutwo aria marathomera kothi cukuru-ini uyu icoke ihe uthio mweru cukuru uyu wa muthingi na gwakirwo irathi cia ngorofa niguo matigarirwo kiharo gia guthakira undu uria aciari matari marataukirwo. Tuhateketwo nginya irathi-ini, nginya riko ni rithiu, ona irathi imwe ikomomorwo ciana citũ cirĩthomagira. Tutire turamenya kana ni megwaka kirathi kingi, ni ati cukuru uyu ni twitikitie o wa TVET wena opportunity ya kwarama ona makiria mogu ihana, na ni tuwe guku kwina migunda thirikari ingigura. Handu-ini ha Inoro FM kuma Kamandura Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inoro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tukishua shua. Shua shua. Round 3. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Umuthi tukurora horo wigie recurrent vaginal infections, na ici nĩ infections ciukaga njĩra-inĩ ya mutumia agagĩthũa nĩ ekĩrire hita rĩngĩ nguo ya thĩinĩ arona tũmaũndũ tũtahana kana tũmarangi tũtahana nĩ heire amwe nĩ makĩragwo no wega kũhĩa nĩ ndikwenda kũtũigue na cia kũu twĩragwo thoko ona kana saruni kũrĩa atumia tũtaranagĩra. Reke tũtarwo nĩ Dr. George Karanja Kimiri kuma thibitarĩ-inĩ wa St. Amos Specialized in Surgical Hospital, na nĩgetha tũhote gũtarĩrio makĩria. Ndagĩtarĩ Wambui wa mũtũrie mwega na nĩ wega gũnjĩta gũkũ Inoro FM. Ndi haha no nyende twarie horo wa kaũndũ gakoretwo gagĩthumbũra atumia mũno getagwo recurrent infection, vaginal infections. Andũ aingĩ mamenyete kũgeta UTI, yani urinary tract infection. No nyende kuga infection, bacterial recurrent fungal, recurrent bacterial infection or vaginal infection to UTI. UTI ni infection kana ni urwara njira ya mathugumo. No infection here, vaginal infection ni kaingĩ nĩ kũringana nĩ njĩra o ciari, that is vagina, na kaingĩ ũnangania na rĩngĩ kũigua ruo, ukorwo ina gĩko gĩtarĩ ya kawaida, rĩgitha nĩ kĩingĩ mũno kana nĩ kĩranunga kana nĩ gĩcenjetie rangi, kana ona ũkaigua nginya nda thĩ nĩ ĩratura
kana ukaigua nduri comfortable rimwe ukaiguaga we undu utari uraigua wega na wathondekwo tugaga nĩ recurrent ũngĩthondekwo thutha ciumia 2 ningĩ nona nĩ yacoka rĩngĩ ũgathondekwo rĩngĩ ĩgathira ĩgacoka rĩngĩ ĩyo nĩ ĩtagwo recurrent no kwĩrĩa tugaga ona wathondekwo ndũrathira continuous ona ĩyo ti recurrent nĩ ũkorwo mũrimũ ũcio ndũthirĩte koguo recurrent nĩ ũrĩa wathondekwo nĩ wathira no thutha kahinda kanini ciumia 2-3 mweri ũgacoka na ũngĩkorwo wĩna thĩna ũyũ nĩ wendaga twĩke ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyuaga ndawa tu atĩ wanyua ũgathiĩ ũkanyua ndawa ndwagĩrĩirwo nĩ gũka wone ndagĩtarĩ ũtarĩrie na ũthimwo rĩngĩ no tugaga nginya chronic examination ĩkwo na wĩkwo culture ũmenyeke nĩ ndawa irĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra na ihũthĩke wega na ũcinyue ũrĩa ciagĩrĩire nĩgetha ũndũ ũcio ndũgatindage ũgĩthira na rĩmwe nĩ tũragia nginya ona mũthuri akorwo hena kana partner wa aman ona kĩoke nĩgetha thimwo ndagakorwo nĩwe rĩngĩ ũrathondekwo nake ndarathondekwo agatũma ũndũ ũyũ ũthiĩ ũgĩcokaga koguo nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũmakia mũndũ no nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũka ũgoka ũgathondekwo ũkona ndagĩtarĩ no ti gũthiĩ kũgũra ndawa over the counter. Thank you. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ Karanja kuma thibitarĩ wa Santa Mũrang'a na nĩ twathoma maingĩ na mega na rĩu tondũ nĩ wamenya ĩtĩkĩre gũthiĩ thibitarĩ kũrorwo ũgima mwega wa mwĩrĩ ona witũ atumia no kĩrathimo. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya Wonjoria. Akenya arĩa marutaga wĩra nja wa bũrũri maratumire gũkũ bũrũri-inĩ ciringi bilioni mĩtũku. Mbeca icio ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 1.9 harĩ igana kuma 38 mwaka wa 2024. Nona kwĩrwo ũguo mbeca iria ciatũmirwo gũkũ bũrũri-inĩ mweri mũhĩtũku wa Dithemba ciacokire thĩ ikĩringithanio na Dithemba ya mwaka wa 2024. Thirikari nĩ yugĩte mbeca icio nĩ ikoretwo na itemi inene harĩ gũkũria ũtonga na wonjoria wa gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na gũteithia bũrũri gũkorwo na mbeca cia mabũrũri mangĩ. Ngorono ya Wonjoria. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi nĩ thugundĩte kamĩtĩ ya mwanya gũthuthuria ciĩko cia mĩgũnda ya cukari gũcinwo. Mwandĩki mũkũrũ ministry-inĩ yo Ndagĩtarĩ Paulo naugĩte kamĩtĩ ĩyo ĩrakuruhania maabitha borithi a wathani nĩguo gũthuthuria na magitĩre mĩgũnda ĩyo. Nĩacokete karuta mũkana mũhiũ kũrĩ makarani ya gũthima igwa kuma na gũthoga ratiri na kũhenia arĩmi. Additionally, there are also cane poaching and also sometimes destruction of cane in the farm by arsonists. And we have teamed up and put up a task force with the police administration to be monitoring and protecting the cane in the farm so that farmers don't lose cane because of arsonists who normally pan the cane plantation. Ngorono ya Wonjoria. Minister wa Kĩgĩna John Mbadi nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari kwenda gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa shares cia kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom. Mbadi augĩte ciringi bilioni 240 iria thirikari itanyĩte kuona kuma wendia-inĩ ũcio nĩ cigũteithia thirikari kũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa kuona mbeca cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nĩ agũte ikinya rĩa ũrĩa warĩ President Mwai wa Kibaki kũndia gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa shares cia kambuni ya Safaricom na kũmĩiga rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mũndũ kĩũmbe nĩguo watũmire kambuni ĩno gũkũra. Minister nĩ acokete agokĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro nĩ kĩraugĩte nĩ kũingĩrio ndeto ĩno ũteti. After that, Kibaki came and released 25% to the people, both Kenyans and foreign investors. Now that took away 65% of ownership of Safaricom from the government. Today the government has only 35%. But the kind of profit that we are now getting out of this 35, the dividend that Safaricom gives government is much more than when we held 100% of Safaricom. Why? Because the private sector brought in efficiency and management style that has transformed Safaricom to be the largest and the most profitable company in East and Central Africa. Ngorono ya Wonjoria. Na macina mũtũgũ kũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro ni kuomoshie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shua kwendeka, gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Marakara twaguthaitha witikire o manena igwe ndiririe twaguthaitha ngoro sisi tutugitikirwo niwe emubiri tureke ture na tunyuire metha-ini yaku ngoro si tuige na hinya tuthie rugendo. DJ McGeorge in the mix. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Baba
kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri, Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Marito ni mwingi, Maria Vavaleto, iria onia mukweo kidasia tu, iri mapia moria, waheana dorume, Ibrahimu awethie njire, ugwĩtarĩtwo nisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera ya ũhotani.
yakwa cingĩwa mwena worĩa nomono wena eno kũnduga no thani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Marito ni mwingi, Maria Mavalemo, Ireonia mokweo kidasi yaku, Irima kia molia, waheana dorume, Iburahĩmu awethire njire, Ũgwĩtarĩ twanisi, nĩwe iraĩro rĩakwa, nĩwe bendera yotani wakwa, Ngũci yakwa cingĩwa, mwena worĩa nomono, wena eno kũnduga no thani, wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa Ngũci yakwa cingĩwa mwena worĩa nomono wena eno kũnduga no thani. Kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Etagwo DJ McGeorge Msaperi. Aguku ceceni hakuhĩ na werũ aratukinyia ndagĩka 30 thutha thinacara hwaĩ-inĩ. Tũraigua wega mũno mũthikĩrĩria rĩa gũcagũra na kũigua gũkũ kwa Inoro kana tiguo. Nderũ ngũgeithie mũno harĩrĩ ha kĩndũ gĩtagwo 22989. Agĩthiĩ na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Thuku Thiong'o akuma kũrĩa gwĩtagwo Magumu. Agĩthiĩ nĩ Kagenyi Malimali akuma kũndũ gwĩtagwo Sharagita. Oneho agĩthiĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Maiko wa Ngathĩti. Agĩthiĩ nĩ Njoroge Mtetezi ekia mũtũgũ nĩguo ajira ngũgeithie mũno ndageithĩka. Acoka ageithio mũno na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Filifo wa Njogoo. Njogoo ĩrĩa ya kũrĩa gwĩtagwo Mau Summit. Iyo nĩ Njogoo kũmenya. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Njogoo? Njogoo. Na Njogoo road nĩ kwĩthiaga? Rĩu nuona ũrĩa tũgũkiugaga ũhoro wa matũra. No ũrigua atĩ Njogoo road ĩrĩa yagagũthiĩ Njogoo nĩkĩ? Sisi unaona sio vizuri sana. Wageithio ni Sharon mtoto wa mama. Hai Sharon. Aya alio kule kundu gwitagwo kwa Muthende. Kwa muthuri ũrĩa wĩtagwo Kamũrĩte Mũthendeko. Mũthendeko. Nĩ wageithio nĩ mwarimũ Chagon. Ndageithia mwarimũ. Na hau twagwetera ũhoro wa kũrĩa mbere rĩ coincidentally nake mwarimũ nĩho atugeithĩria. Mwarimũ Jagoni. Oneho. Wa kũrĩa Kagira. Nĩ maragwetetwo nĩ merĩgĩte kũgwetwo tiwe as an individual. No arimũ othe rĩ. Across rĩ. For the first time nĩ ndĩronire wa Mũthende TV nĩ debate. Agisubmit gĩikaro-inĩ. I think it was Citizen. Which ni Citizen ndĩramuonire. Na araria wega mũno ndĩraigua nĩ mũthuri ũgũcira. Oneho aroiga atĩa? Araugire atĩrĩ ũhoro wa ciana kũgũaga mũno rĩ to kaũndũ kega. Na arimũ nĩ makwendwo maholdwo accountable. To some extent. No we araugaga ciana ciagwa rĩ arimũ matikaheo mbia. Kũheo mbia atĩa? Cia remedio? Mũcara.
Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga arimũ ciana cia gwa kĩgerio arimũ matikarĩhwo rĩ. Nĩ ta kuga atĩa? Ng'ombe ĩngĩaga kũgwatia veti ndakarĩhwo. Ona noguo ndĩrauga kwa iyo rĩ. Thigari tikarĩhwo. That is it. Kwaga thibitarĩ cia ndawa rĩ. Gavana matikae kũrĩhwo. Mũndũ athiĩ thibitarĩ ahurũka rĩ. Ndagĩtarĩ icio itikae kũrĩhwo. Okay, ndarakiugaga atĩ matikarĩhwo mbeca ciothe. No nĩ arakiugaga nĩ makwenda gũkunyagĩrwo kũringana na mbembe ciaga kũmera rĩ. Mũrĩmi akahũrwo. Some of these are very draconian. Dinaigua cira wega hau. Hau dinaigua cira wega ta mũmbunge. No tuge atĩrĩrĩ twĩ ngwatanĩro na tũmũnyite mbaru igana kwa igana. Performance ya cukuru rĩ. Mwarimũ nĩ ũmwe gatagatĩ ga catalyst iria itwaragĩrĩria ũrĩa thukuru ũgwĩka performance. Tukauga atĩrĩrĩ harĩ itugĩ ithatũ iria cirĩ cia bata mũno in almost equal measure. It is true. Ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thukuru ũgwĩka kĩmathomo. Gĩtugĩ kĩa mbere nĩ mũrutwo we mwene, tondũ nĩwe ũrĩka kĩgerio. Gĩtugĩ gĩa kerĩ nĩ ũrĩa mũrutire, nĩ mwarimũ. Gĩtugĩ gĩa gatatũ nĩ mũciari mwene mwana. True. Nĩwona ii? Their pillars cikuĩte ũritũ ũthiĩte o hakuhĩ ta kũigana. Ũcio ũritũ nĩ ũiganaine. Nacio pillars ici rĩ nĩ irĩ na tũhuku tũngĩ. They have other hooks. Number one, infrastructure. Cukuru iwe hana atĩa infrastructure wise. Number two, materials, teaching stroke learning materials. That is right. Tondũ rĩrĩ there can be teaching. Urauga atĩrĩrĩ itugĩ iria ithatũ rĩ o kĩmwe kĩrũgamĩte rĩ kĩrĩa gĩkĩũmbĩte rĩ o gĩtugĩ nĩ kĩrĩ kĩrĩa gĩkĩũmbĩte. Very good. Arimũ marũngie haha rĩ nĩo mombĩtwo nĩ teaching and learning materials. Nĩo mombĩtwo nĩ discipline haha. Magacoka makombwo haha igũrũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩo marĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo cleanliness. Nĩo marĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo the language. The language the children are going to understand. Nĩ pila rĩu ĩkombwo na tũmĩthingi tũu. Ona woka mũciari-inĩ rĩ nake na mbeca. There is school fees. Nĩ harĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo attitude, punctuality, tũmaũndũ tũu tuothe. Ona ũrĩa kana karathiĩ gestate-ire kwa gĩthiĩ thukuru nĩ kariu yone nĩ gathambie. Good, these things nĩ kaumagarie gatiga koko imaga haha gagathiĩ thukuru kĩamba one tũgũrũ na tũfactor tũngĩ tũingĩ. Very good. Ona kũrĩ factors citarĩ within the school ciĩna kũuja iria ciĩtagwo hardships. The hardships nona ii the community tondũ tarĩu mwana rĩ kũndũ kũraire gũkĩrathanwo nĩ bandits rĩ you don't expect that child that agũkorwo in the right mind. That is right. Kũndũ kũrarĩ na mũgomo ira rĩ nĩkĩ na nĩ mũmbunge mwerũ wambia tũmbũthĩre nĩ kũrigwo tau takambũthĩ takau. Aca rĩu mũndũ ta ũcio rĩ mũmbunge mwerũ endaga gũka na ka bombshell. Aca thĩna nĩ mũmbunge wa tene akĩaria ũguo. Pointi tena ngĩrutwo nĩ mũthuri twende gĩtĩo gwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa rĩ no tũmũhũre iboko ndwĩna experience matuithi wa mũthende nenda kũiguĩka. We can let water pass under the bridge. Mũthende auga atĩrĩrĩ erire andũ atĩrĩrĩ agĩkampĩini na niĩ nĩ mũrĩ mbiguaga kũrĩa Nairobi. Nĩ twake mũmbigua mũrĩ mbigua immediately mũrĩ mbiguaga rĩu nĩ kũmbiguo arambiguo nĩ twamũmbigua. No, you can't say that. Nĩ kũrĩ na factors nyingĩ mũno. There can be teaching without learning. That is right. Twambe tumenye nĩ kĩĩ kĩngĩtũma teaching gĩthiĩ na mbere na hatirĩ na learning. You know learning can take place without teaching. Nĩ kũrathomithanio no gũtirathomwo. Mwarimũ ekuo nĩ akinyaga kĩroko tene mũno. Athiaga daily very early in the morning. No ciana iria arahe ũhoro rĩ nĩ hũtu kũraire mũgomo na kũu kwao na nĩ iranungatia gasi citirĩ na discipline itira understand language tondũ cikiumĩte catchment area na language ĩrĩa ũraria nĩ iraregana ũgakora kwĩna factors nyingĩ. Rĩu rĩ
niä korwo nä niä ndä raragia in his position å horo wa kå gwa rä nä ingä å kana measures ingä I would bring other measures ona ndingä tinda ngä hutia må cara if I was to be the minister of education Kenya rä in any case you would reward nä kå reward na kå encourage I would reward and encourage tondå nacio ciana Kenya nä irakä gwä te wega nä irarä bana irarä nyingä irarä mbägä irarä kä rå ndå kä gima nä ciaingä ha na bå rå ri å ngä tuä ka nä å kå gä a ita icio atä tå rä riricaga ita icio o mwaka rä it is not the best to a country ti wega må no atä å thiä te handå å guo må cemanio randomure kanitha-inä å koria må ndå wothe wanyitire ii å kona kanitha yaku rä thirikuota nä ai tå gathi må cemanio wa cibå må ndå wothe wanyitire ii ukona uthirikuote ĩngĩ manyitire. It is not the best. Drivers a economy rĩ TA na tiarutwo arĩa magĩire A ti arĩa mekire wega makĩria na ti arĩa magũire makĩria. Nĩwona kuma B minor up to C minor, these are the majority. Nĩo magĩrĩire gũkorwo marĩa ingĩ biũ. Ũngĩcora kĩrĩa the natural curve ĩrĩa ya andũ kawaida. Ona rĩu thaa ici tuge atĩrĩrĩ twanengerwo kĩgeranio gĩa kĩndũ tũtarĩ twathoma. Twanengerwo kĩgeranio kĩa kana tuge nĩ kĩndũ tũthomete tuge ta rĩu tũneo kĩgeranio kĩa form 3 ithuothe tũrĩ gũkũ twĩke. Ũrĩa ũngĩhĩtũka mũno rĩ matingĩkorwo atĩ nĩ waingĩ na arĩa mangĩgwa mũno rĩ ageni matiagĩrĩire kũingĩha. The average the common mwananchi nĩo makoragwo marĩ average. Rĩu kavu yagĩrĩire kwambĩrĩria harĩa thĩ yũke ũguo yakinya haha harĩ B minor na C yũkĩre C thĩ ndũrona wĩrĩ gatagatĩ hau yũke yambe ĩkome harĩa igũrũ ĩikare yũke ĩgwĩre haha ningĩ C minor D plus ĩikũrũke ĩgĩkinya harĩ I rĩ yagĩrĩire gũikara ta A. That is the under the normal circumstances. Nĩatĩrĩrĩ nĩ kagerio kanini karekwo out of max 10 andũ arĩa mangĩgĩa 19 rĩ no terĩ 8 matuĩke 3 7 matuĩke 4 5 rĩ rĩu moke maingĩ ningĩ 2 na 1 rĩ ningĩ manyihe o tarĩ ya mbere. No ũngĩona atĩ nĩo maingĩha mũno gũkĩra acirĩ there is a problem with the exam or the teaching methods kana ningĩ wone nĩ aingĩ kĩgeranio kĩu nakĩo kĩrarĩ na mathĩna kana thukuru in general. So rita rĩrĩ ciana cia irakĩrĩ nyingĩ biũ and it is going to get worse tondũ nĩ ũrakĩona transition ĩkĩrĩ at 61 ndekeno ya 61 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ciana ici 49 iratinda o harĩ ciana 100 rĩ ciana 40 o harĩ ciana 40 itinathiĩ mathukuru kana itithiĩte. Na by the way mũthĩ nĩtũkwaragia na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtaga Kĩndiki akĩnjĩra atĩrĩrĩ majority ya aciari arĩa araigua makĩaranĩria nao rĩ let alone kũrĩha bithi even the purchasing power ya indo ingĩ cia mũthingi because you see ona gũtuĩka nĩ kũrĩ indo iria ciĩtagwo basic needs rĩ ona basic needs no cirĩ order nĩ ile order ya basic wacio atĩ ici ithano rĩ nĩ basic needs. One house shelter food clothing education na health. These 5 in as much as she ithano ũguo nĩ basic rĩ no cirĩ order yacio ningĩ tũkwambĩrĩria na food the basicity yacio ningĩ rĩu igoka tũkwambia na food education karĩrigio na harĩa no nĩ basic no bado nĩ wacibanga no bado no cirĩ na order yacio rĩu kũnjĩraga atĩrĩrĩ indo maũndũ marĩa marĩ ma mũthingi marwo mũhari wa mome 5 rĩ nĩmo maya rĩ ona let alone education ĩrĩa rĩo ĩngĩiguĩka tarĩ the most prestigious harĩ the ici order harĩ ici basic rĩ nĩyo ĩna riri mũno ũgemu ona iria citarĩ riri cia mũthingi rĩ ta irio rĩ na matonyo rĩ na ũgima wa mwĩrĩ rĩ nĩ iraga. It is very very true. Nona that is where the 40 children are. Yes, ciambĩte gwetherwo kĩndũ gĩa kũrĩa mũciĩ before mbere ya ciheo education. True. Nona na nĩ nyingĩ mũno. It is not, it is a very dangerous
hatred. Nĩ tondũ Forteri no gũconoka tu tũngĩrauga nuthu. It is true. No thoni cia no thoni tũngĩrauga nĩ nuthu. I listened to Dede. Nĩndathikĩrĩirie Dede akĩagia ũhoro wa education. Augire tũngĩheo bilioni 30 billion. All the secondary schools. Ciana icio itingĩkarĩha ona 10. Tũngĩheo bilioni 30. Education yo bilioni 30. O ingĩgaĩrwo. Igaĩrwo rĩu tiga icio mũragayagĩrwo rĩu on top rĩ. Ngũĩ nĩ kũheo tondũ tũngĩka harambĩ ta bũrũri. Ta bũrũri tũrĩ no tũhoe na ithuĩ twĩtu ageni ene. Ageni a committee. Ithuĩ. Tucoke ageria gĩtĩo rĩ. No twethe ma president ta matatũ. Twethe twethe Museveni ũcio ndangĩtũima. Ũragĩthurirwo mwerũ. Na maitũ. Why are you going to school? As we don't go to school. As we shall changa from bananas. Waraji. You have not taken our waraji. Oh no. Why are you going to school? O tũrendwo rĩrĩ tũrore mũndũ mũthomu na ũthoma thomete ona ngoro president wa kũndũ kũngĩ nĩgetha oke rĩrĩ na kiugo kĩngĩ inspire ciana. Museveni hana kũmera atĩrĩrĩ. Take a gun. What the war? You going to school? Where we are cooking waraji. Just go to the forest and cook waraji and drink to your full. That billion they call you ikumako. Exactly, which is a fair question. Akiuga atĩrĩrĩ, it is very simple. My MP tũtiheanaga basari. Harĩ cia milioni 100. Harĩ mbeca iria citũ milioni 100. Ithuĩ tũkwamba to contribute 15 billion. Wanyita 15 billion. No, 10 billion. Au ile MP rĩ. Kiti-inĩ yao ya kĩrĩa ya basari. Mabe ma contribute 10 billion. Mari ma MP mothe ari othe mamũkagĩra mbeca icio. Akiuga atĩrĩrĩ, tũngiuma hau kwamũkĩra ici tũkũheana ici 10 billion. By that aramaanisha atĩ abunge matige kũheo milioni 100 iria maheagwo cia o mwaka. Na nĩ abunge 200 ma nĩ constituency cigana ndatigĩte ile 10 ni cia tunaite acio nĩ abunge rĩu ndwe tũragĩtara nginya nominated na women rep rĩu arĩa mena constituency tio makĩheagwo icio no of course ona atumia abunge no makĩheagwo cia affirmative action. Affirmative rĩu tuge atĩrĩrĩ from the parliament rĩ mbeca ici maheo cia CDF rĩ they contribute to the kitty ya day schools to the kitty ma contribute 10 billion. Governors nao nĩ makoragwo na mbeca maheanaga basari. Yona nginya thingira ile matikanahe day scholars nao ma contribute 10 billion. Nayo thirikari rĩu executive thirikari yo nyene rĩ budget-inĩ rĩ maheo 10 billion. Akauga kũngĩthiĩ ũguo rĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ mwana ũtangĩgathoma. Tondũ ũrĩa waremwo nĩ gũthiĩ boarding rĩ arathiĩ day school ĩyo ĩ hau hao na arĩthiaga ikĩtie moko mĩhuko na marĩrĩaga kũu na makanyua kũu. And they will never pay a single coin. Ona mũbango wa Dede nĩ mwega. Ona nĩ wage kũruta wĩra. Atĩrĩrĩ mbeca iria tũrengagwo o mweri ciake nyũmba cia raithirĩ ciaga gũthomithia ciana nĩkĩ? Tau president ndendaga ũguo endete mwako. Endete thimiti gũkĩra ciana. No atĩrĩrĩ tondũ ikũrĩka rĩ nyũmba ndwe harĩ handũ hagagĩkinya nyũmba irĩke andũ nĩ makanyotoka nyũmba nĩ irĩ igana tondũ niĩ ndagĩkua rĩ na kokana gakwa hihi no gakĩingĩre nyũmba ĩrĩa yakĩrĩ yakwa. There's no business gũgakĩra yako. Ningĩ ona space rĩ tũtingĩaka bũrũri mũgima atĩ twake nyũmba. It is true. Ciatiga gwakwo rĩ mbeca ici tũgatiga kũrengwo. Tũtigatiga igakaga atĩa tũgĩakĩrwo rĩu kanyamũ kangĩ tatuoro ikoro mũndũ kila mtu sababu hao ng'ombe wamepata magonjwa wale ng'ombe ciarwate nĩ ikurwara mũrimũ wa gũthathauka ammonia. Ndeuga atĩrĩrĩ nona mbeca cia affordable housing na arĩkorwo cirengagwo cia affordable education. Affordable education not feel as much pain. Eto no tuge atĩrĩ well in as much as
no twende gukorwo na mbeca icio ri is a good cause tondu ciana ici ri eventually no cigatuteithia in one way or another amatuika arigitani ri we'll have sufficient doctors, we'll have sufficient teachers, you know. We would not feel as much pain as we feel today tugiakirwo nyumba cia tuhu. It is true. Nyumba cita tutaina fatana cio tauni ona ndienda na muthenya ono gwaikara kwanja nie twagura na nyina irimu tukagura gikari kingi ndironire kina imundu cia ruraya kinyumba giakagwo na ni gikari kinyumba gikari mugithigo cera na guku kina ngofuri mwina mucie wanyu twina indo citu ciothe nginya mucie nginya ciana nginya ki na ona tutire ciana hindi mundu ni athire ni ciathire ona cio cemanagia nacio ikiuma na kuu na nyumba yao twahituka no guo ri nyumba ikahuranira honi ona kwaja ti nyumba ni mucie. We would not feel as much pain as we do tugiakirwo nyumba cia tuhu korwo mbeca icio cinyitagwo ithomithie ciana. Those 40 children per 100 ni ciana nyingi muno. I'm worried. Ni ndiramaka njuguna. Ni ndiramaka. Umuthi ni January cigana hihi? Umuthi ni January 19. Irauga na 19. I'm worried. Ciana icio mweri ni uhiukitio ndari ni wona ciakinyia mweri 15 February citaingirite oneho nduga convince ciana icio ithie thukuru. Niwe form 2 niwe ciana cia form 2 riu turaria turauga that is actually niwe cio turauga itina ingira umenye mundu wa form 2 ti mundu ati uguo munini githemba kiu ngienda gwiciria wana ucio akwambiriria guthie kefaru hau hao akwambiriria kuhutahutia tubesha ciana icio ikwambiriria guthie kimenyaga tuthigara iria ingi ikimenyaga tunuthu ni ukaremwo ni guconvince ciana icio ati riu kuma February maci ithie thukuru. You will come to tell me tiriri reke twambe reke ciakirwo nyumba ikona gwa guikara ciarega guthie thukuru ciaremwo ni kuyakira. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Andũ mũgwanja nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara Kikope Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Kambuni inya cia ũkui wa mũingĩ gũkanjĩrwo marũa thutha wa ngari ciacio gũkuruhana mĩtino-inĩ ya barabara. Tabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka namba ya arutwo arĩa matarĩ maraingĩra mathukuru-inĩ ma senior school. Macio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo inoro hwainĩ thaa ĩmwe. Mothe nĩ Chef Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thogori tukimurika thogori na njira nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku. Ndakugeithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe ya Inoro FM kihoka ni watindia wega njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki na ndoka tukorwo tugicenia thuguri na thuguri ni tukoretwo tugithomithio kwi miigire miingi muno ya besha ni kuri indo iria twetaga savings na ni kuri kindu twetaga investments. Kaingi ni njui ni ugaga ni uhonoketie tubesha tondu muno makiria andu aria andike ni uthiaga ukarora payslip yaku ukona ni uratinio besha o gicunje kiho na igatwika icio ni cia hindi iria ya ukuru-ini. Matuko matathiete muno ni kigina gikoretwo gigitungio maundu maingi muno makiria megie mogaruruku nigetha gutigirira kigina kiria kiroywo ni kigina kingigateithia mundu matuko-ini macio ma ukuru na gigitwika ni kimwe gia kiria kiratuma payslip ikorwo igitwika ni iracenjia na igacenjia na njira nene. Ni wega tukeririkania hindi iria tureka contribution citu o mweri mundu akoragwo akiruta ciake kiumbe agacoka akongererwo muigana o ta ucio ni kambuni iria arakorwo akirutira wira. Undu uria wa munyaka na undu uria mwega ni ati mbeca ici hihi cia gukana gukora hindi iria uracibatara muno matuko-ini maku ma kuinikiriria tondu tanyita haha waigua tukirwo horo wa investments ni ubataire gukorwo kiuria atiriri tondu maundu maria wikaga ti maingi magakorwo macenjetie miaka-ini yaku ya ukuru kuringana na uria Ngai agakuhe matuko maingi ri mbeca ta iria urahuthira ri cingikorwo ikiuma naku. Haha niho mundu aigithagia na njira nyingi muno iria itiganite nigetha ugakorwo no kionaga kamushara matuko-ini ma withi waku. Ni hari tubeca tungi turaikara tugiukaga ni tutwita passive income ugakorwo ni ucikitie handu igakorwo mbeca ciaku ni iraciarana.
igĩna ta ici ikoragwo igĩtinio andũ arĩa marĩ mũcara-inĩ, arĩa marĩ pay slip-inĩ. Nĩ igĩna ikoragwo igĩteithia amwe na angĩ magakorwo makĩoywo kanyamũ kanini o harĩa kangĩkorwo gakĩnyitĩrĩra. Mogarũrũku marĩa mathiĩte magĩcenjagio o nginya ũndũ ũmwe na mawatho nĩ maratũma mũigana ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta ũtuĩke nĩ wongongererwo. Kuongongererwo kwa mũigana ũyũ gũtiũkĩte oro ũguo, tondũ nĩ ũgũka ũgakora atĩ mbeca ici nĩ iragayanio na tires, gũgatuĩka kwĩna tire 1 ĩrĩa yo no nginya ĩkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa kwa NSSF, na nĩ kũracoka ikagaywo kerĩ igatuĩka nĩ ciathiĩ nginya tire 2, kuona atĩ mũigana no ũrathiĩ ũgĩtindĩkagwo mbeca iria mũndũ angĩtinio cia kĩgĩna kĩa NSSF. Nigetha gũtigĩrĩra maũndũ maku nĩ makarigĩrĩria marĩ mega, gũtirĩ ũndũ mwega ta kũrũmĩrĩra ciringi yaku harĩa ĩrakorwo ĩgĩthiĩ. Na kambuni nyingĩ nĩ njũĩ nĩ igĩte mĩbango na igakorwo ikĩnyitanĩra na kambuni nginya cia insurance nigetha gũtigĩrĩra kĩu tũreta tire 2 gĩathiĩ handũ kĩngĩtuĩka no gĩciarane na njĩra njega. Nditakiũĩ kana we mwene nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra, kana nĩ gũtinio kaiganĩra, kana nĩ mũcemanio mwetirwo mũkĩrwo gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩko, kana ona mũkĩandĩkĩrwo memo ya kwĩrwo nĩ tũrĩtinagia mbeca cigana ũũ, na mbeca icio cianyu nĩ tũrĩkoragwo tũkĩoya gĩcunjĩ kĩmwe tũgacitũma gwĩ kambuni cia insurance. Kĩrĩa kĩratũma handũ haha haiguĩke hehega nĩ tondũ watho nĩ ũretĩkĩria atĩ mbeca ici gĩcunjĩ kĩmwe kĩngĩtũmwo kũrĩa kwa NSSF, gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ na nĩkĩo kĩngĩkorwo hihi kĩnene no gĩtũmwo kũrĩ NSSF oro ĩyo, kana kũrĩ andũ metĩkĩrĩtio a Retirement Benefits Authority arĩa mangĩkorwo mahĩtũkĩtio mĩtaratara-inĩ ĩrĩa tugaga nĩ ya retirement scheme, ta ũrĩa tuonaga kambuni imwe igĩkorwo igĩka. Kĩrĩa kĩngĩtũma mbeca ici wona igĩtwarwo kũndũ ta kũu nĩ kĩĩ? Nĩ gũtuĩkaga mbeca iria ũkona harĩa mũthia-inĩ wa ũhoro nĩ ũndũ nĩ ikoretwo ikĩrutithio wĩra, nĩ igakorwo irĩ na guarantee ũndũ wa mbere, na igacoka igakorwo na bonuses iria ingĩkorwo igĩteithia. Ũhoro wa mbeca ici kana kĩgĩna gĩkĩ gĩgatuĩka nĩ kĩramanĩnjwo nĩ andũ professional arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wa gũkorwo makĩnyita mbeca ciaku magacikia thĩinĩ wa investment funds, ũndũ ingĩhota gũkorwo igĩciarana. No nginyanagia tũkorwo tũkĩrora standards iria irakĩheanwo nĩgetha mũtaratara ũyũ ũgakorwo wĩ mwega, na tũgacoka tũkaramia gĩtama nĩgetha tũngĩgũthĩrwo mwena ũmwe tũrĩ ona handũ tũngĩonjorithanĩria mbeca citũ na ituĩke nĩ ciacoka irĩ mbeca kagĩna kega. Nĩ wega tũkorwo tũgĩciria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiaga thabarĩ nyingĩ na nene, kũigithia nĩ waigithirie no ndũrĩ ũramenya atĩrĩrĩ mbeca ciaku ũgakĩneo rĩ. Ciaingĩra thĩinĩ wa mĩtaratara ta ĩno nĩ ihũthaga, tondũ nao wĩra ũcio nĩguo makorwo makĩruta hĩndĩ ciothe. No nĩ mũtaratara ona kambuni yaku we ũronjorithia, we wĩ biacara-inĩ, ũngĩenderera aruti aku a wĩra magoka magathomithio mĩtaratara ta ĩno nĩgetha mũndũ akamenya kĩgĩna gĩakwa gĩa ũkũrũ-inĩ rĩ nĩ ndĩragĩthingata. Angorwo nĩ ndĩragĩthingata rĩ nĩ ngũkorwo ngĩtuĩka nĩ ngona kanyamũ gekĩene nĩgetha mũndũ agakorwo agĩthiĩ na njĩra njega. Mĩnyaka ĩrĩa ĩkuo nĩ mĩingĩ, ũguo nĩ ta kuga no tũrathiĩ tũgĩkũraga, na ndũkahe gwĩciria we harĩa ũrakũrĩra ũigithia waku nĩ gũcoka ũracoka na thutha. Na tondũ mwaka nĩ mwerũ ũyũ na no tũrahorania mbeca, nayo nĩ thũgũrĩ ĩngĩ yahingũka, ndũkĩrore nĩ ũndũ wa welfare ya mũruti ũcio waku wa wĩra ũtinagio NSSF, agĩkaya nĩ ũndũ wa gũtinio agatheka akĩamũkĩra kĩgĩna gĩake. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri.
celebrate the doing of the Lord. Yesu twakusifu. Wakikuyu, Wakikuyu, Wakamba, na Wakamba, Wajaluo, Waluya, na Waluya. Nani mwingine wewe? Yesu twakusifu. Nairobi, Kenya. Kenya, Yesu twakusifu. Wamasai, Wamasai, Wameru, Wameru, Okomo, Okomo, Mijikenda, Mijikenda, Wamakofi, Wamakofi, Nanderemo, Nanderemo, Kucheza, Kucheza, na shangwe, na shangwe. Inoro's finest, DJ Makoto. Kagolele. Mapangari. Astairo gako dansi. Neta mapangari na niko kuruta kangi. Ai bana. Kauka kama na rwimbo rugathi atene. Wai, getagwo. Wanderu gwete. Wanderu gwete. Gwete. Ndikuania. Atiriri, Maki George. Aye. Edero gugeithia muno na watuhurira rwimbo rwega muno. Yes. Ale mundu witagwo Wanjiru Karuri. Nimesalamika sana, asante sana. Eko Denmark. Wageithio ni mundu witagwo Wanjiru Warushu. Nimesalamika. Haina Wanjiru ungi wa kugeithia. Eta Wanjiru wa Ihenya. Wa Ihenya. Umesikia maneno? Nimesikia Wanjiru. Kuzia vizuri sana, tunashukuru. Yes. Noga tokiri no ndugi. No jokerie gatho andu othe a TikTok ndamenya mekuria watu wengi sana, asanteni sana na muthikiriria. Tugacemania muthenya wa Saturday handu hetagwo Hotel Veslon. Ni mugoka Hotel Veslon. Hotel Veslon. Eni. Toka twitubere. Eni. Na Mary. Kule Mogotha Dam. Bwana. Eni. Leule. Tumesema asante sana. Hata mimi nimeshukuru. Jitako DJ Mac George Msapere. Nani wengine wewe. Alithi muthikiriria, asante sana kumoriria twambaririe twatwarana. Ngai akurathime muno atukinyaniria. Nitugacemanio ha muthenya wa rucio. Turainuka ku emwe kwa emwe kuri atimia itu aria twethurire njitagwo Karwimbo Mukuri ndu wa mutimia omwe wa kurotorwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Irimo amukire ngatho na gucagura na guthikiriria kwa Inoro. Riu guo mohoro na njira ndaya thutha ucio ni mukumenyithio ni muturi wa Muiruge na ihinda riega. Bye bye. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Inoro hwaine. Andũ mũgwanja gũkua mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kikope kaunti-inĩ ya Naikuru. Kambuni inya cia ũkui wa mũingĩ gũkanjĩrwo marũa macio thutha wa ngari ciacio gũkuruhana mĩtino-inĩ ya barabara. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka namba ya arutwo arĩa matarĩ maraingĩra mathukuru ma senior school. Boda Kikope ino ni accident yake ri nyonete mwaka uyu na ndi mundu murakaru muno tondu turera ici gwatuikire ndereba rithiage ika mundu ucio ni munogu arauma Mombasa agathie boda mwena uyu ungi. When we see vehicles going beyond 80, then it's an indicator that the limiter is not functioning as expected. Administration aito ma make sure ati tiana ciothe iria irekire grade 9 ni cia transit to grade 10 100%. Tuhateketwo nginya irathi-ini nginya riko ni review ona irathi mo ikomomorwo ni mbwexe Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Turambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Amwe andũ mũgwanja nĩ makuire na wangĩ 11 magurara ũru kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kikope mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũtino ũcio ũkuruhanirie Turera na ngari igĩrĩ cia matatũ, kũrĩa Turera ĩyo ĩrĩa ĩkumĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi yerekeire Naikuru ĩteire mwerekera na yagũtha ngari icio cierĩ cia matatũ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ oneire mũtino ũcio na atũharĩria riboti ĩno. Thaa kenda cia mĩaraho mũthĩ wa Jumatatu, Turera ĩmwe ĩkumĩte mwena wa Nairobi yerekeire Naikuru itũũra-inĩ rĩa Kikope nĩho ĩteire mwerekera na kũgũtha matatũ igĩrĩ cia athii 14.
naguo. Ndomereri ya maabitha a borithi ikiuga andu 7 nio makuire 11 makigurara uru aria magurarire magitangikirwo thibitari-ini ngurani kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa njitagwo Douglas Waweru na nguaga boda haha Kikopi. Ino ni accident ya keri nyonete mwaka uyu na ndi mundu murakaru muno tondu turera ici gwatwikire ndereba arithiaga ika. Mundu ucio ni munogu arauma Mombatha agathie boda mwena uyu ungi agakorwo ndari na mundu ungi muteithia. Ndereba ni anogu muno riu gwenda kwira Ruto uria aratwirire. Aria meyoneire mutino ucio makiuga turere yo yambiriirie gutebeba mbere ya gutemwerekera na gucungiriria mutino ucio. Ikakuta hizi nini ile matatu ya kwanza ikaigonga karudi sasa ndio ikagonga ingine lakini driver alikuwa amelala. Kwa majina naitwa Simon Kosgei, dereva wa gari ya Classic Luxury. Sisi tumetoka upande wa Nairobi, tumepita hapa Kikopei, tumefuatana na gari kadhaa lakini tulikuwa tunaenda kwa mwendo wa kawaida. Kidogo hii trailer imekuwa mbele yetu. So kwa maoni yangu dereva wa trailer alilala kabisa. Manake hakukuwa na jam ama obstruction. Hiyo gari yenye imelaliwa ilikuwa inapanda juu. Huyu jamaa wa trailer aliwacha barabara yake mkono wake, maana alikuwa anaendea njia ya Nakuru na akaingia mkono ya huyu jamaa wa matatu mwenye alikuwa anapanda. Mwanzo aligonga gari yenye iko pale mbele matatu, ikatoa abiria mmoja ndani mwenye alikuwa pande wa dirisha nyuma, ikamtoa nje. Ndio ikakuja sasa ingeingiana Edon na huyu wa matatu. Ni mutino uhanikite riri wararamia wa barabara ino ukoretwo wiranirwo na njira nene ahuthiria yo hamwe na muingi mwena uyu makienda tabarira yo gukinyanirio na ihenya. Huyu jamaa hatuwezi sema hii ni ajali, hii ni kitu wange avoid. Juu huyu jamaa alitoka kabisa na akaenda akagonga ule na akamlalia na. So huyu alikuwa amelala either fatigue ama atuelewi. So tunaomba hizi barabara tusaidiwe kwa mambo ya kupanua na pia kwa hizi malori waangaliwe pia sana sana. Mere aria makuire itwarirwo nyumba-ini ya kuiga akuo ya thibitari wa St Mary's Girigiri oro hamwe na thibitari-ini cia mucii wa Nakuru. Handu-ini ha Inoro FM kuma Kikopi, Girigiri kaunti ya Nakuru, nie njĩtagwo Sam Njuguna. Rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩ rũkanjĩte marũa ma ũkui wa ngari cia kambuni 4 iria nĩ cia ũkui wa mũingĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara ĩrĩa yahanĩkire hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ Dithemba ya mwaka mũthiru. Na NTSA yugĩte tacũkĩtie ikinya rĩu thutha wa gũtabania ũthuthuria Baranginyo ũrĩa wahithũririe ũkĩrũki mũnene wa mawatho ma barabara hĩndĩ ya mĩtino ĩyo. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kambuni cia ũkui wa mũingĩ iria ikanjĩirwo marũa macio nĩ hamwe na kambuni ya Mwana Comfort Sacco, Greenline Company na Ekana Route 134 Sacco Limited hamwe na kambuni ya Uwezo Coast Sacco. Kambuni cia The Guardian Coach na Nanyuki Express Cab Services ihetwo notithi ya thikũ 21 ikorwo ikinyanĩirie mawatho marĩa ihetwo. NTSA no yũrĩtie kambuni icio igĩrĩ kweheria matereba arĩa magwetetwo gũkorwo maratwarithagia ngari icio na ya igũrũ ihinda-inĩ rĩa thigũkũ. The Guardian Coach yũrĩtio kweheria matereba 18 gũkũ nayo kambuni ya Nanyuki Express ĩkĩendwo gũkorwo ĩgĩbuta wĩra matereba 26. Andrew Kiplagat nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũgitĩri barabara-inĩ rũhonge-inĩ rwa NTSA. We commit each stakeholder to do their responsibilities. When we see vehicles going beyond 80, then it's an indicator that the limiter is not functioning as expected. Maafitha trafiki nao nĩ mathingatĩtwo gũikia ngono ngari cia kambuni iria irũgamĩtio angĩkorwo nĩ ikuonekana barabara-inĩ igĩthiĩ na mbere na gũkua athii. Frederick Ochieng nĩ kamanda wa borithi a trafiki bũrũri-inĩ. Mobile coach will reduce these complaints of bribery along the public roads because you will be arrested and the court is there and then you are sentenced and convicted there by there. David Kerie ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Road Safety Association augĩte mwaka-inĩ mũhetũku wa 2025 andũ makĩria ma 5,000 nĩ marakuire kumana na mĩtino ya barabara na namba nene ya ikuũ icio igĩkuruhania matereba a marori ma thabarĩ ndaya hamwe na turera. Every accident in Kenya and a truck is involved and these trucks are killing in big numbers. To make sure that all these trucks go for inspection. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Edwin Gitonga ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Speed Governors Association of Kenya akienda ngari ciothe ikorwo igĩthũrimwo na kũrorwo kana nĩ ciĩkĩrĩte speed governor. All the vehicles that lie under that segment, they must get back to the suppliers for all those vehicles. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani
wa Njuguna. Tugutigana na icio cia mitino ya barabara riu tumurike ciigi githomo na riboti iria cikurumirira nicio cigututhondekera muthingi ndereti-ini itu hwaini wa muthi tabarira-ini ya utauku. Na thutha wa ihinda ria kwamukira arutwo grade ya 10 mathukuru-ini ma senior gukinya muthia muthenya wa gatano kiumia-ini githiru, arutwo 400,000 hari arutwo milioni 1.1 aria mekire kigeranio gia KJSEA mwaka muthiru no maingirite mathukuru-ini macio, na mathukuru ma kibururi mamukirite gicunji kia 90 hari igana kia arutwo, kuria mathukuru ma ikiro cia extra county, county na sub county mamukirite gicunji kinini tu kia arutwo, aciari aingi magicakaya wagi wa mbeca cia bithi. Marikito Francis Madi ni aramurika ndeto iyo. Thutha wa namba nini ya arutwo aria maraingira mathukuru-ini ma grade 10 guthie na mbere na gukundera, thirikari ni ongereire tariki cia arutwo ya kuingira mathukuru-ini maya nginya tariki 21 mweri uyu. Ndari kuma ministry-ini ya githomo ikionania mathenya manene hari arutwo aria maribotete mathukuru-ini gukinyeria riu. Mathukuru ma national maria nimo C1 makiamukira arutwo aria aingi na gicunji kia 91 hari igana, namo mathukuru ma C2 makiamukira gicunji kia 50 kia arutwo, namo mathukuru ma C4 makiamukira gicunji kia 40 kia arutwo aya. Magete kuingira ni undu wa gukorwo matari na indo cia kumahotithia kuingira cukuru. Ningi mwana thukuru irietwo nikurakorwo kwina gathina kanini kumicenjia iya gikuhiririo na mucii, to thirikari nigeretie kuga mwana kuria ingirite arambe athomere kuo. Hari aciari aingi aria matatwarite ciana ciao mathukuru-ini, mathina ma mbeca ni magwetetwo ta gitumi kia arutwo aya kwaga kuingira mathukuru-ini. Aciari magithie na mbere na kuga maretio mbeca cia uniform, mabuku ma guthoma, indo cia gukomera, mathabu ma mbeca ici ciothe magikinya gatagati ga ciringi 20,000 na ciringi 50,000. Uniform kama wanataka 22,450 na school fee ni 25. Sasa hii ni kutafuta tu mjengo, na mjengo ni ukienda ni 400. Kazi yenye nafanya hata hiyo 80,000 nikiangalia, hata nikipewa tu miaka moja sioni kama naweza pata. Kusema ukweli sioni. Naona wenzangu wananiacha nyuma. Aciari aingi nao makoretwo makienda ciana ciao icenjio mathukuru-ini maria cietitwo, makiuga mathukuru maya mekuraya, angi nao makiuga ni marekwo wa thukuru ici citiri na arimu a kuigana na indo cia kuigana iria irabatarika mathomo-ini ma arutwo aya. Tondweka mathomo ma sciences no riu hari aretirwo ri mathomo ma arts. Kahinda-ini kau ministry ya githomo nawe githie na mbere na kuga makiria ma arutwo 50,000 maikirie marua mathukuru-ini 20 maria moikaine, undu uria wacungiriirie arutwo aingi kwaga kamweke mathukuru-ini maya. Thirikari igithie na mbere na kuria aciari matware ciana ciao mathukuru-ini maria metitwo. Uyu ari mwandiki munene ministry-ini ya githomo niwe Professor Julius Bitok. And there's no confusion. We are very clear in our mind. The transition process is very smooth, and we are confident that all the learners will be transitioned. We shall have 100% transition because we have enough spaces in grade 10 senior school to take all the learners. But we expect more students to go to C4 because they have more capacity. But so far, 42% of the students who have reported in C4 schools. Handu-ini ha Inoro FM ni njetago Francis Madi. Muruti umwe uria wekire kigeranio gia KJSEA kia mwaka muthiru na agitwo thukuru wa kibururi akoretwo agithiuruka tauni-ini ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia gwetha andu a wendi mwega niguo mamuteithie gucokaniriria mbeca cia marihi ma bithi na niguo ahote kuingira senior school. Elias Mwangi kuma gicagi kia Rikie akoretwo agithie duka kwa duka ari na mwihoko ati muingi ni ukumuhothera mbeca cia kuriha bithi niguo ahote kuingira thukuru. Mwandikito Githui wa Wairimu ni agomanite nake na gutuharĩria riboti ĩno. Elias Mwangi ataririe ati arathomire na thina muingi, arahituka na gwitwo thukuru-ini wa Mang'u, no ni undu wa wagi wa mbeca aratarwo acenjie na arona mweke thukuru-ini wa Nanyuki High, no ona kudari na umati ni akuingira. Nimepitia mambo mingi, kulala njaa, kwenda shule kama sijakunywa chai, nategemea tu ile uji nitapata kidogo huko shule na chakula yenye nitapata huko shule ndo niende home. Nyina arutaga wira wa kwendia shanga gicagi-ini kia Rikie niguo Elias athome, no thutha ucio akiambiriria kumenywa na gikiro kinene u ati munyita migwate onake riu ona ndakoretwo akirumirira kana guteithia mwanake uyu. Mamangu alikuwa stable kitambo, alikuwa anauza this illegal drug called changa, and she was stable, alikuwa anatushughulikia till she started drinking, kaingia into alcohol, akakuwa addicted. Now she's not that supportive. Nakanga na sister yangu, at most tunalalanga njaa. Nikifanya exam ya KJSEA, I was going to school hungry. I suffered a lot but nikapata 66 points.
andũ a wendi mwega nĩo manyitanĩire nake na kũmũmĩrĩria makambĩrĩria kũmũrũria taũni-inĩ ya Nanyuki magĩetha ũteithio. Kitu inaniuma sana nikiwa kama mzazi, lakini niliambia kijana, hata kama mama yako ni mlevi, bado huyo ndiye mama, na usome, utamjengea nyumba mzuri na umtoe liki. Tumechange shule tukampeleka Nanyuki High ambayo bado pia ni challenge kwa yeye kujoin. So tuna hope Elias anaweza pata usaidizi sababu ni a very bright boy na ako na hamu ya kusoma. So tuko tu town leo Nanyuki, tunajaribu pia kutafuta msaada sababu yake ili aweze kwenda shule. O matuko magitirukaga Elias ahocetie mwihoko wake kuri mundu wa wendi mwega niguo kiroto giake gia gũgatuĩka engineer gigakinyanira. Nikiweza pata tu kusoma I can support everyone. Naweza saidia mamangu, naweza saidia wenye wajiwezi, and I really want to study. Kwa sasa kijana tumemuongelesha, kijana tumempe hope atasoma na tumejaribu kuombaomba. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Mũmbunge wa gĩcũgũ wa Kirigici Mũgĩthĩnji nĩ orĩtie macibũ na nini yao matũũra-inĩ mateithĩrĩrie arutani kũmenya arutwo ngirĩndi ya 10 arĩa matarĩ maraingĩra thukuru nginyagia rĩu. Gĩcimo augĩte nĩ nginyagia watho ũrĩa thirikari ĩrarutire wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ marathoma ũthingatithio na kinyi. Akiuga marĩ ta mbunge nĩ meheanĩte kũnyitĩrĩra arutwo arĩa aciari ao magĩte mbeca cia kũmarĩhĩra bithi kũgerera kĩgĩna kĩa basarĩ. Otogu president araugire na nginya minister wa ugiteri na maundu ma guku bururi-ini ni undu wa administration aitu ni makorwe makinyitirira kuria maturani ma make sure ati ni mabungura matura mone ciana ciothe iria irekire grade 9 ni cia translate to grade 10 100%. Na bana ta mutongoria na ni ndireciria nginya atongoria aria angi MP othe mbeca cia NGCDF kigina kia ambassador ni tukorwa na mo tukimanyitirira muno nigetha gutigae gukorwa ati kwena mwana ekwa kuthi cukuru ni undu wa kwaga fees tumanyitirire maingire thukuru nigetha o mwaka riria kigina kiu kirabeanwa kia ambassador ciana isto cienyitirire ni githome. Koguo ndori aciari na administration otogu munene wa bururi araugire ni ma make sure ati ciana ciothe ni ciathi thukuru. Gĩcimwe kwaragia thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthage hĩndĩ ya kũhingũra irathi iria cihumbĩtwo riri mwerũ thukuru-inĩ ũcio kũraugĩte mathukuru mothe ma mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ mekũgacĩrithio. Tuguku cukuru wa Gĩthage primary kuria tugukite commission renovation ya cukuru ino irari imwe irari thuku muno na kwa miaka mingi muno kuma riria cukuru ino yakiretire kwa renovation ureonera cukuru yo titheru ni thaka. Koguo reke andu matikaugage anga no constituency fulani anga irathondekwa mathukuru ona guku Gĩcũgũ ni turagacithiria cukuru citu muno ni turaciethondeka na igakorwa ithaka ciana citu ithomagire kundu kwega. Otogu murona cukuru ino ya Gĩthage thakarite. In fact kwina andu makoretwo makiraramika cukuru imwe kana ndiganirie bena cukuru etagwa ya nginya kia Mugumo kia Mbatha already riu ni bindi irathondekwa kwi bindi andu merika kuganga ona etireciria iyo ni njeciria ni irathondekwa thaici na cukuru ya kia Mugumo iria koretwe kwina andu marenda kuingiria uteti na siasa mubangoni wa budget ya mwaka wa 2025-2026. Na maundu macio mothe waigua megie uhoro wa arutwo arĩa matarĩ maraingĩra thukuru a grade ya 10 nĩmo tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndĩ tũgĩthiĩ na mbere na ingĩ, President William Ruto no athiĩte na mbere na gũtetera tabarĩra cia thirikari yake cia kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũra Jonathan Kamau aratarĩria President augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 ĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ thirikari yake nĩ hotete kwarĩra mĩtaratara mĩandũku ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Mũgathe Ruto nĩ augĩte thirikari yake nĩ igathĩkĩte mĩtaratara ya kũhotithia mbeũ njĩthĩ kũruta wĩra ona wonjoria. Mũtongoria bũrũri augĩte bũrũri wa Kenya wĩna andũ mena hinya na ũgĩ kũrĩa marabatara mataro na gĩthomo. Ile rasilimali kubwa tuko nayo ni watu wa taifa letu la Kenya. It is more than gold, it is more than silver, it is more than oil, it is more than everything, the people of Kenya. Na tunasomesha wananchi wa taifa letu la Kenya kwa sababu
That is how we sharpen our human capital. Akiaria guku Nairobi hindi ya kuruguria kigina kia Nyota Fund kuri mbeũ njĩthĩ 14,000 kuma kaunti cia Nairobi, Kiambu na Kajiado. Ruto gwete mũbango ũyũ ti wa ũteti no nĩ wa kũhotithia mbeũ njĩthĩ kĩwonjoria. Augĩte kuma oya matamu ma ũtongoria mbeũ njĩthĩ 500,000 mararuta wĩra nyũmba-inĩ cia thogora wa thĩ. Gũkũ angĩ makĩria ma 500,000 monete mawĩra nja wa Kenya. Nĩ kuma na wĩrutĩri ũyũ wa thirikari yake Ruto okĩrĩire atongoria mũng'ethanĩro arĩa maranyũrũria mũbango ũyũ. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. Ati 20,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaeleze wale majamaa. Wewe ambaye uko na milioni, please usituonyeshe madharau. Wewe relax na milioni yako. Wacha mimi nipambane na hawa jamaa, wapate 20,000, wapate 50,000, wabadilishe maisha yao, Kenya iweze kusonga mbele. Meri ya Ruto nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wake Profesa Kithure Kindiki na mũtongoria wa Raigi mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa. Na hii Nyota program inaleta inclusivity katika mambo ya kusaidia vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Huu mradi uko katika kila ward ya taifa la Kenya. It is an inclusive program, 70 per ward. Wewe umejua sio 50,000 hata shilingi 5,000 kijana ama mfanyi biashara yoyote anaweza kuanzia biashara yake na astawishe. Thirikari nĩ ĩratanya gũthomithia mbeũ njĩthĩ na atumia 90,000 kothi citiganĩte kũrĩa magĩthoma marĩrĩhagwo ciringi 3,000 oro mweri. Mũbango wa Nyota Fund ũthukĩirwo ciringi birioni 5.5 kũrĩa ũtanyĩte gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ 820 guothe bũrũri-inĩ. Ngeri Fotara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ikinya rĩa nyũmba icirĩro ya Amerika rĩa kwerũhĩria mabũrũri 32 ma gĩtarũ kĩa Afrika ngirimiti ya AGOA nĩ rĩarahũrĩte mwĩhoko mũnene wa biacara iria ciĩhokaga ngirimiti ĩyo. Na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria Ndagĩtarĩ Steve Gacie augĩte makĩria ma andũ 80,000 arĩa mandĩkĩtwo kambuni-inĩ cia gũtuma nguo iria ciendagio bũrũri-inĩ wa Amerika rungu rwa ngirimiti ya AGOA rĩu matikũrwo nĩ mawĩra mao na ona thirikari ndĩkũrwo nĩ magoti marĩa ĩronganagia. Mwandĩkĩtwo Werũ wa Mwangi niwe waranĩirie na Steve Gacie. Mabũrũri 32 nĩmo makoragwo ngirimiti-inĩ ya AGOA na bũrũri wa Amerika ĩrĩa ĩmetĩkĩragia kwendia indo ciamo hatarĩ kũrengwo magoti. Kwerũhio kwa ngirimiti ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 3 gũkĩrĩkana nĩ mweke mũnene wa gĩtarũ kĩa Afrika gũthiĩ na mbere na gwĩkũria kĩwonjoria. Ndagĩtarĩ Stephen Gacie nĩ mũtaaramu wa wonjoria. AGOA arĩa matoi nĩ ngirimiti ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie bũrũri wa Kenya ĩthondeke nguo na matonyo iria ithiaga ikendio bũrũri-inĩ wa Amerika na nĩ ĩkoretwo ho makĩria ya mĩaka 10 gũthiĩ na mbere. Nĩ kũrarĩ na ũgwati thirikari ya Amerika ikiuga ndĩkũrenew ngirimiti ĩyo. Ndagĩtarĩ Gacie augĩte atĩ makĩria ma andũ 80,000 gũkũ bũrũri-inĩ nĩo magunĩkaga na ngirimiti ĩno kumana na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩkoragwo iganda-inĩ iria cimĩkinyanagĩria mawĩra marĩa mararĩ hatĩka-inĩ. Thutha wa the House of Representatives gwĩtĩkĩra the renewal ĩrĩa gũcoketwo kũrĩ Senate for ratification nĩ kuga atĩ he bũrũri wa Kenya nĩ kuga atĩ andũ 80,000 nĩ mabenefitaga directly kuma harĩ biacara ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ between bũrũri wa Kenya na Amerika. Gwatuĩka andũ angĩ 400,000 nĩ mabenefitaga indirectly kuga then gĩcunjĩ kĩnene kĩa mawĩra kũrĩa iganda icio irĩ ciandĩkĩte a Kenya. Kwerũhio kwa ngirimiti ĩno gũkĩrĩkana nĩ njĩra ya gũtũma bũrũri gũthiĩ na mbere na kuona magoti marĩa ũronaga kumana na thũgũrĩ ĩno. Nĩ ũndũ wa exports, AGOA nĩ ĩrehagĩra thirikari ya Kenya gĩcunjĩ kĩnene mũno kia the forex kana dola iria ĩgĩtũmĩkaga either as a reserve kana iria bũrũri kana dola iria ikĩhũthagĩrwo kinya kuonjorithia bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka mũthiru, President William Ruto augire atĩ ngirimiti ĩno nĩ ya bata nĩ ũndũ wa gũtũma kũgĩe na maiganania ma ũhũri wa biacara gatagatĩ ga gĩtarũ kĩa Afrika na bũrũri wa Amerika. Because it is a platform that connects Africa and the US in a very fundamental way. And it can go a long way in solving some of the trade deficits and challenges that exist at the moment, especially in the context of where the world is going. We believe that AGOA gives both Africa and the US a best chance to expand and deepen trade between the United States and Africa. Ngirifotora ceceni ya kwĩna Inoro FM nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuhungure Kajiado County tuigue ni mariku meyumiritie. Aikari a Kangawa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ matũgĩrĩtie waki wa barabara ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, na kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kĩmũtho, waki wa barabara ĩno ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩoya ihinda rĩtanyihĩire rĩa ciumia 6 gũkorwo ikĩrĩkĩrĩra. Mũnene wa bũrũri araugire wiki 3 akorwo arĩkia nĩguo ona andũ acio angĩ maikare ta andũ arĩa angĩ makorwo makĩenjoy bara yao. Na tũcoka tũrwo atĩrĩ harĩa yakinya station rĩu andũ first marĩthia very comfortable house station tondũ tene haraita nĩgukinya station nyingĩ mũno ũrĩa ũgũthiĩ kumĩra ororua nĩ tũramenya andũ aimani no mogĩte apply na magĩtũrwo na mena bata wa bara ũrĩa tũgatĩri yakinya hau rĩ nĩ tũgũcoka nyingĩ twĩtĩkia another request tuone kana that extra 1 km nĩguo yumĩre harĩa Imani na nao nĩ magũcoka muongererwo. Barabara tulikuwa tunatengeneza na chondo tunaitwa women, hiyo barabara women ndio tulikuwa tunajiita kwa sababu watu walikuwa wanaibebwa na kurubaru wakipelekwa hosi. Sasa tunashukuru sana na Mungu awabariki. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Riu ni tuigire Mombasa County. Family cia andũ arĩa endwa ao maragĩtwo nĩ maabitha a borithi mwena wa Mombatha nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano taũni-inĩ ĩno hamwe na ateteri ihoto cia ũmũndũ makimenereria maabitha a borithi. Tumechoka kuzika watoto wetu. Sisi wa pwani ni Wakenya kama Wakenya wengine. Hadi hivi sasa hatujaona hatua yoyote inayochukuliwa. Kwani sisi wa pwani mbona hatuchukuliwi na umuhimu? Kwani damu ya mpwani leo hii haina uzito wowote? Marathiĩ na mbere na kuuga rũhonge rwa kũramata maabitha a borithi nĩruo IPOA rũtikoretwo rũgĩthikĩrĩria makaya mao. Kiuliza watu wa IPOA wanakuambia story nyingi, statement zenye hazieleweki, ilhali tukiangalia kwa kaunti zingine kunao wenye wamepatwa na kisa kama hicho na haki yao ama actions zinafanyika kwa haraka. Maroiga mbeũ njĩthĩ aingĩ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ makoretwo makiũragwo hatarĩ gĩtũmi. Kwa nini sisi tunauawa kijana mdogo miaka 14 hadi hii leo hakuna lolote ambalo lililofanywa? Ndeto Kimurutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Arima mau bikibiki nyingĩ nĩ iragwaga ona atumia maingĩ maragwethagwo ũguo magĩkate makiumĩra. Ũngĩragĩra mũrwaru ũhoro wa kumĩrio ũranathĩra tondũ mũndũ ũcio no mũmũkuire o kwa nĩmũkũte kũmũkua mwethe mĩcakacaki tondũ gũtirĩ ũndũ ngari ingĩratuĩkĩra. Nĩ mũingĩ wa matũra matiganĩte na makĩria thĩinĩ wa itũra rĩrĩa South Ngariama Wandino ya Mũrindũko, mũingĩ ũgĩtarĩria ũrĩa barabara irarĩ ithũkĩte na kũrĩa iracokire gũkorwo igĩthondekwo. Barabara ya Wamugi gũthiĩ Ngũcuĩ, barabara ĩno ĩtũtũrĩtie na thĩna mũingĩ mũno, tũratũrĩte tũthiĩte ndoro-inĩ, ĩratũraga na marima, andũ a nduthi marokaga makaremera, nyanya citũ ikagwa ndoro-inĩ, no rĩu nyanya citũ iraumĩra wega igatwarwo ngurubani, nĩ tũrakena nĩ ũndũ ũcio tondu na atumia magĩthiĩ kũgĩa ciana kana mũndũ arwara tũramũkuaga tũkamũtwara o kũrĩa maiga-inĩ. Ũgĩte mũtaratara wa gũthondeka barabara ũngĩthiĩ na mbere no makorwo magĩteithĩka makĩria gũkũ makiuga mathĩna marĩa marakoragwo makĩhĩtũkĩra. Arĩa marathi mataneti matirakigua wega tondũ rĩu arĩa mangĩratua gũthiĩ mataneti oneka nĩ gũkũgĩra o gũkũ barabara. Ũtarandete Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ tuhungure kaunti ya Nyandarua. Akoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ũnjororoka kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marakayana gũcaka igũrũ wa kwaga gũkoragwo makĩamũkĩra marĩhi mao ma mũico wa mweri Mwakũrũ na thengia wao kwandĩkwo na kuoyo marĩtwa. Nginya rĩu aingĩ ao gũtirĩ mbeca mamũkagĩra na kũhinyĩrĩria thirikari kuona nĩ maramũkĩra mbeca ici cia ũkũrũ-inĩ. Rĩu tũkinyĩte mũico tũkorwo na ihinda iritũ mũno. Twarĩirwo mbeca na tũtitwaciona thĩno na ũikarĩre na tũrĩ nayo no ya thĩna. Thirikari tũramũhoya ihoya mũtũteithie tondũ rĩu tũtirĩ na hinya. Ũthuthuria ũrĩa Inooro FM ĩkĩte nĩ atĩ akũrũ aya aingĩ mathiĩte ona mbere kũhinyĩrĩrĩka mĩciĩ-inĩ yao. Nginya mĩikarĩre-inĩ tũtirĩ na mĩikarĩre mĩega. Nderipota Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ.
Gatho cia mwanya andikitwo mohoro ni ndo gutuhunguria matura-ini maitu na tumenya uria maikaire. Riu ni mathaa mega magukunyita ugeni tabarira-ini ya Ũtaũku tumurike ciĩgiĩ gĩthomo na arutwo aria matari maraingira mathukuru ma senior school nginyagia riu. Karibu sana tabarira-ini ya Ũtaũku. Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya Ũtaũku. Aya, ihinda rĩa muthia rĩa kwamũkĩra arutwo arĩa maraingira grade ya 10 mathukuru-inĩ ma senior rĩa kinyire Friday kana mũthĩ wa gatano kiumia kĩu gĩrathirire. Na gatagatĩ ka arutwo milioni 1.1 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KJSEA mwaka-inĩ mũthiru, kũratuĩka no arutwo 400,000 marĩkĩtie kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior, na mathukuru ma national nimo metagwo maretwo gĩtiribũ gĩkĩ maretwo C1 kana cluster 1 mamũkĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa arutwo acio. No mathukuru mangĩ ma extra county, county na sub county mamũkĩrĩte o arutwo anini mũno. Ona gũtuĩka ministry ya gĩthomo kũgerera PS Professor Julius Bitok yugĩte nĩ mareciria nĩ mekuongerera ihinda makĩria nĩgetha arutwo acio mahote gũkĩingĩra thukuru. No ona ihinda rĩngĩongererwo, thĩna mũnene ũrĩa ũtũmĩte hihi ciana nyingĩ ici cia kinya hakuhĩ o 700,000 ciremwo nĩ kũingĩra mathukuru. Wa mbere nĩ ũndũ wa aciari gũkorwo matarĩ na mbeca, tondũ ngarama ya gĩthomo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo kũrĩ na arutwo metirwo mathukuru marĩ kũraya mũno na kwao, na nĩ koretwo kĩigua ndereti ĩyo ya kila mtu asomee kwao, tondũ kũrĩ na arutwo hihi maumĩte gĩcigo fulani kĩna mathukuru mega no magacoka magatũmwo mathukuru marĩ kũraya mũno, county na county iraihanĩrĩirie mũno. Haya, kũrĩ na angĩ makoretwo makĩgeria gũcenjia mathukuru marĩa metĩtwo nĩgetha ma-apply mathukuru marĩa mamakuhĩrĩirie kana mathukuru marĩa hihi maratwarana na grade ĩrĩa makinyitire kana marks iria manyitire, ona kana pathway ĩrĩa marenda gũthoma. No maũndũ macio mothe makoretwo makomete, na nĩ tũkoretwo tũkĩiguana na ciĩko ingĩ cia aciari hihi marathiĩ kwĩyethera mathukuru kũrĩa mathukuru-inĩ macio manene ma thirikari, na ũkaigua kũrĩ maretio mahaki, na gĩkorwo mũciari nĩ ekũremwo nĩ kuona mbeca cia kũrĩhĩra mwana bithi, nĩ ngũrigwo na ihaki rĩu angĩruta kũ. Haya, thirikari ya Kenya Kwanza rĩu yugĩte nĩ ĩrenda ciana ciothe iria itarĩ thukuru cingĩre na kĩndũ kũgera mũtaratara wĩtagwo 100% transition, atĩ gũtigĩrĩra mwana wothe wauma gĩkĩro kĩmwe gĩa gĩthomo ta rĩu aya maraumire junior secondary othe matigĩrĩrwo nĩ maingĩra, all the students 1.1 million othe matigĩrĩrwo nĩ maingĩra thĩinĩ wa senior school. Mũbango ũyũ warugũririo hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee rungu rwa President Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta then na rungu rwa minister wa hĩndĩ wa gĩthomo Fred Matiang'i, na thutha ũcio mũthuri gwĩtwo Magoha Ngai aromũhurũkie thayũ agĩcoka akĩoya ministry ĩyo ya gĩthomo agĩteithĩrĩrio nĩ Zaki Kĩnuthia arĩ ta mũnini wa minister. No hĩndĩ ĩyo ya Jubilee gĩthomo gĩa secondary, gĩthomo gĩa primary kĩarĩ free, gĩthomo gĩa secondary kĩarĩ affordable secondary education, na nĩkĩo mũbango ũcio wahotaga gũkinyanĩra. Nĩ tondũ rĩu ona mũngĩthiĩ mũmop ciana iria ciothe irĩ matũra-inĩ muge nĩ ciatwarwo thukuru, mathukuru ma national nona maragĩbatara kĩndũ ciringi 53 gũthiĩ na igũrũ hau ũguo per term. Hĩndĩ mwana ũcio timũgũrĩre uniform, timũgũrĩre maũndũ marĩa mangĩ, na ndaigua maũndũ marĩa mothe marabatara nĩgetha mwana ũcio ahote kũingĩra thukuru. Ũraigua rĩngĩ uniform na mattress na ndũni irabatara 20 kĩndũ. Aciari ingĩ matingĩhota nĩ tondũ biacara nĩ ithũkire. Okorwo nĩ ta ithuĩ twandĩkĩtwo nĩ tũrengirwo magoti maingĩ, mũndũ nĩ araremwo nĩ kũgomania mabataro make. So ndiĩ kana thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũhota gũkinyanĩria muoroto ũyũ wa 100% transition, kana nĩ ĩrarora maũndũ marĩa mangĩgiria mũbango wa 100% transition wae gũkinyanĩra, by the fact that aciari matirĩ na ũhoti wa kĩmbeca. Ndahutia arĩa mandĩkĩtwo nĩ mambire makĩninwo kĩndũ gĩtwo purchasing power. Nĩ marengirwo mbeca matarengagwo, rĩngĩ mũndũ nĩ arengirwo mbeca ciringi 10,000 magoti-inĩ atarengagwo mbeca cia kinya 10,000. Okorwo nĩ mũndũ wa biacara nake no gũkaya marakaya matirona mbeca
na nikio rona ciana nyingi cie mucie tondu githomo nakio gitikoretwo kia affordable. So kindu giria kiatumire thirikari ya Jubilee ihote gukinyaniria mubango wa 100% transition tondu githomo kiari affordable. So thirikari ni kwendo yabe work on affordability ya githomo mbere ya itigirire ne ya mop ciana iria ciothe ire matura-ini citwaro tondu kiria gurithi ni ati ciana icio no ire ingatwo aikorwo citikurihirwo ida kugera bursary kana kugera scholarship, ciana icio no ire ingatwo tondu watwarira mwarimu mwana na ndarihirwo feedi aririaga ki arikara ku arikomaga ku arithomagira ki mafuku me kuruta ku learning materials. Turu nginya thirikari yore hau sponsor githomo ra kwagiriire nigetha mubango wa 100% transition uhote gukinyanira. Oino mothe tukwa tukiaranĩria na aciari kuma kuria county ya Naikuru muno makiria kuma kuria mwena wa Kuresoi mari na mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njuguna Kimjo nitumatwaranĩrie na mũmbunge ũmwe no ndanoneka tukwaranĩria na aciari na we ona we ũrathikĩrĩria nĩtũkũhe mweke nigetha tukorwo tukiaranĩria nigetha twamũkĩre mawoni maku kugera njĩra ya SMS kugera njĩra ya thimũ nigetha tũteithanie tondu rĩrĩ ciana ici nĩ citũ na mũndũ ũngĩenda gũthũkia bũrũri nĩ athake na gĩthomo tondu ciana ici nĩ cigatuĩka mandagĩtarĩ, nĩ cigatuĩka matereba manene ma ndege ma meri, nĩ cigatuĩka ma engineer a gwaka manyũmba na cigatuĩka ona ma president na atongoria athure matukũ-inĩ ma thutha-inĩ. Ũguo gĩthomo gĩacio kĩngĩhotomera haha no tumenye na future acio no yage gukorwo ri njaga. John Mutha wa nyina wa Thuo kuma kĩa Matheri Gĩthumo arauga gũtirĩ mũciari ũtangĩenda mwana wake athome no nĩ kũritũ mũno. Thukuru wa Thiong'o kuma Magumu arauga gũkũ Magumu Nyandarua county Noro no rĩo rĩrauga ngithirie mũhĩa stress free. Haya, asante sana. Nĩgũthoma ndũmĩrĩri cigana ona harĩ ndũmĩrĩri ingĩ nguonete haho na ndo TikTok magaithĩke mũno. Thengi nĩ ũndũ wa gũtune in Kenya mbere mũhumbĩre kidogo thome ndũmĩrĩri cio haho ũguo. Haya kĩndĩcione. Iko wapi? Haya, happy utau kumande ithe wa Waithĩra Tetu Brano ira nene arauga 40% ya arutwo a grade ya 10 gukorwo mataingĩrĩte senior school nĩ kuonania ũrĩa aciari magĩte mbeca. Ũcio nĩ mzee Mwangi Njogo. Thengi mũno mzee Mwangi Njogo nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Aya, thirikari yagĩrĩire gwĩtĩkĩria ciana ciripoti mathukuru-inĩ marĩa ciĩtĩtwo wakorwo nĩ marenda 100% transition tondu ona yatinde kiuga maingĩre na aciari matirĩ na kĩndũ mĩhuko yao mekũina rwĩmbo rũu mahũme. Ciana icio itaingĩrĩte cia kinya 400,000 nĩ marĩhĩrwo nĩ thirikari wakorwo ĩrĩ na bata na gĩthomo ũcio nĩ njamba wa makutano. Haya, John Mutha wa nyina wa Thuo ngwĩciria ndako ndathoma ndũmĩrĩri yaku. Good, ketũcokeru mwena ũrĩa tuma andũ akwa. Asante, pole sana andũ a TikTok nĩ ngwambĩte kũmũhumbĩra kidogo no nĩ twagĩcokereria. Haya, ndĩrenda twambe tũthi kũrĩa mwena wa Kuresoi nigetha twambe tũthikĩrĩrie mũrũgamo wa aciari nigetha thutha ũcio hingũre thimũ nigetha twaranĩrie nawe wĩ ta mũciari kana wĩ ta guardian wa mwana hihi ũtaingĩrĩte thukuru na nĩ waigua he rũgano rũngĩ twathoma tũgũkũharĩrĩrio nĩ mwandĩkĩtwo Gĩthuo wa Irimũ kũrĩa Laikipia atĩ he mwana ketirwo thukuru wa C1 kana cluster 1. C1 nĩ mathukuru marĩa ma national no mwana ũcio ndarĩ na ũhoti, mũciari wake ndarĩ na ũhoti, nĩ arikire ũnyui-inĩ wa cang'a, nĩ aremirwo nĩ kũmũtumberia. Mwana ũcio arĩ na future njega mũno no ndarĩ na mũndũ wa kũmũthomithia. Aratinda agĩthiũrũrũka kũu matuka-inĩ akĩhoyaga ũteithio na arĩa ahote kuona kana no aingĩre thukuru. Na ndũĩ kana mwana ũcio hihi agũgakorwo nĩwe ũkahonokia bũrũri ũyũ kumana na mwanangĩko ũrĩa atongoria arĩa makoretwo kuo maũtũngĩtie. Ndũĩ kana mwanake ũcio nĩwe ũgatuĩka engineer ũrĩa ũgaka mĩako kĩrorerwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo thirikari nĩ ĩbatiĩ ingĩre na mũririkane mwaka ũyũ tũtinona scholarship iria iheanagwo nĩ ikundi itiganĩte nĩ tondũ wa ũhoro wa grading na ũhoro nginya ũrĩa wa maumĩrĩra ma kĩgeranio marekereirio na placement ũrĩa ciarekereirio kwĩgucia ndire icio ciothe
gutirare no horo wa scholarship no gahihi cigugioka baadaye arutwo makihota gucetwo mathukuru maria megwetwo hitu kionekana kuma second term ikundi iria ciheanaga scholarship tondu ikirio no hoti na cikiri na kigena kiu ciko cigite keheri-ini kana no ciguthii na mbere na gutangikira arutwo aria matari no hoti. Karibu sana Kim Jo, turehera ciari cio akure soi nigetha tuigue hihi maoni mariku na mendekithia ni mariku menamo megi arutwo aria matari maraingira grade ya 10 mario micii o hindi iria arutwo aria angi marathii na mbere na githomo. Nĩ ngatho Jeff Muga wa Waithira na nĩ matauguo wagĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrũgĩte mĩhaka kuma Moro tũgathiĩ nginyagia gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria gĩthomo na ngwenda kũnyitanĩra na aciari a kuma gĩcigo gĩkĩ nĩgetha tũkĩigue hihi marĩa makĩrĩ namo. Niĩ hakwa marĩtwa njĩtagwo Steven Mwangi wa Mũrĩithi na niĩ ndĩ mũciari wa kuma gũkũ Nyota Ward. Marĩtwa nĩ Steven Mwangi, mũikari wa Nyota Ward na ndĩ mũciari. Marĩtwa nĩ Jackson Mwangi wa Ngũgĩ na ndĩ mũciari wa gũkũ Nyota. Nĩ ngatho na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũronire kiumia kĩhetũku arutwo a grade ya 10 manjia gũgĩtonya mathukuru na riboti ĩrĩa kĩrekereirio nĩ atĩ makĩria ma ciana 700,000 citihotete gũkorwo igĩtonya mathukuru-inĩ ma senior school. Hihi nĩ mũrona thirikari tereka ũndũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ciana iria ci mũciĩ nĩ ciatonya mathukuru-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa arutwo arĩa marekire kĩgeranio kĩu nĩ matonya mathukuru? Nginyagia haha tũkinyĩte tutie turona thirikari itu igituteithia uhoro wa ciana citu cia senior school gukorwo makijoin cukuru tondu aciari no kugiika maragiika na ona kuria arimu na prima principal no gunegena maranegena tondu gutire matire no hoti wa kuota kuingiria ciana kwina moritu thina uria munene wa guku ni ciana nyingi ni itarahota gutonya macukuru-ini ni tondu wa wagi wa mbeca na aria angi bado no arimu no maramera magire mbeca riu tutitwo na umithio wa thirikari. Hihi niki kiracungiriria gukarwo gutari na arutwo othe matatonyete mathukuru-ini? Ni maundu ni maritu nigukorwo rĩu riũa gũkũ na andũ mategemagĩra ũremi rĩthũkĩtie aciari makona ũritũ mũnene mũno na nĩkĩo tũrona twena ũritũ wa ciana gũkorwo cithiĩte cukuru. Kwĩna moritũ ma mũtũrĩre, aciari matirĩ na ũrĩa twateithagio nĩ ũhoro wa basarĩ nĩ twagire na icio nĩ ciateithagĩrĩria na aciari kũhota gũtwara ciana cukuru. Thĩna mũnene nĩ wa aciari kwaga mbeca na nginya basarĩ ũgakĩagwo na andũ mamicaria ndĩrona rĩu gatũma nginya andũ aingĩ maremerwo nĩ gũcokia ciana cukuru. Nĩ ngatho. Na hihi rĩ thirikari yugĩte nĩ ĩrekereirie kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi bilioni 44 nĩguo gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo acio a grade ya 10. Hihi nyuĩ mũrĩ ta aciari rĩ nĩ mũrona mbeca icio ta ikinyĩte gũkũ matũra-inĩ na kana mathukuru nĩ makinyĩirwo nĩ kĩgĩna kĩu? Nginyagia hau tũrĩ tũtirona ta mbia icio cikinyĩte tondu korwo nĩ cikinyĩte nĩ tũngĩraigua ciana nĩ tũngĩhotete gũcitwara cukuru tondu ona ma principal no kamanaka tondu hena indo nginya ta computer matarĩ na nĩ marauga aciari nĩo mekũcoka mĩhuko magũre nginya computer icio uguo mbeca icio tutirona ta cikinyĩte. Tutire turona gukinya kwa mbeca icio tondu korwo nĩ tũcionete ciana ingĩ macukuru no rĩu makĩria ũguo ciana nyingĩ no iria irĩ mũciĩ na iria ingĩ no iratũmwo mĩciĩ uguo mbeca icio tutirona ta ikinyĩte macukuru-inĩ wega. No nĩ mani ndĩ ta mũthuri wa gĩcagi gĩkĩ ndĩna ciana ngona ciana icio bado aciari matirĩ mareharĩria wega gũcitwara nĩ ũndũ wa mahinya. Ũkĩrora thogora wa gĩthomo ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩ ta mũciari ũrĩ na arutwo thukuru ũkĩringithania na hau gabere thogora wa gĩthomo ũtari atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? Mahinda-inĩ maya tũrĩ gĩthomo no gũthĩ kĩrathi kũgĩa goro nĩ tondu wa maũndũ kũgĩa goro okorwo nĩ indo iria ciana irendwo ithome okorwo nĩ indo ta makompiuta mabuku marĩa maragũra nĩ mabuku ma goro mũno uniform iria iragũrwo nĩ cia goro ũguo gĩthomo kĩna goro mũno na nĩkĩo aciari mararemererwo nĩ ũhoro wa gĩthomo. Aciari nĩ aritũhĩre mũno nĩ ũhoro wa gĩthomo nĩ kũringana na maruta marĩa maretio rĩu ona andũ mageria watwara gĩkĩ rũciũ mwana kerwo kĩna nĩ kĩrendekana rĩu aciari magakorwo maritũhĩirwo na njĩra nene mũno. Jeff Muga wa Waithira acio nĩ aciari kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo na nĩ magitarĩria maũndũ marĩa marakĩona gĩthomo gĩgĩtwarithio na mbere na moritũ ona marĩa marĩho makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ciana nyingĩ iragĩkĩingĩra grade-inĩ ya 10 kana mathukuru-inĩ ma senior school. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra Mwero na studio kuma gũkũ mwena wa Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho cia mwana Joel Kimani wa Njũgũna na aciari acio na ndaigua aingĩ ona mararĩizo icio iria tũkwaragĩrĩria ũhoro haha wĩgiĩ wagi wa mbeca kĩgĩna kĩa basarĩ nĩ kĩanyihire ũguo gĩkaga kũhota gũsupport mwana nginya arĩkie gĩthomo na
uhoro ucio ngwarĩtie uhoro wa scholarship itikoretwo itina come through ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa itũmi itigarĩte tũrakĩhopo no cikuonekana na kũrĩa TikTok arĩ mũthuri nguonete andĩkĩte mũthuri ũyũ wĩtwo atĩa aya ndore ndũmĩrĩri ĩyo no aya Hehu Ndung'u arauga I'm so much worried about this situation tondũ ciana ici cia kũrorwo reke ngwĩre Nyandarua Finance aranjũria atĩ mbona uko serious hivyo nĩ tondũ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria reke ngwĩre mwana witũ ti mahũthũ kenda thome ndũmĩrĩri cigana ona nĩgetha thutha ũcio tuoe thimũ thukuru imwe nĩ irekĩra mawatho maritũ mũno kũrĩ aciari example uniform atĩ no mũhaka mũciari agũre thukuru nĩ Felix Kĩarie niĩ hakwa no njuge andũ matiganaine kĩmbeca no thirikari ĩnyihanyihie marĩhi ma thukuru ũcio nĩ John Wairia kuma Kamukabi Goda Rija Gĩthua Mũnyuge kuma Punda Miria Makoya rauga mĩtambo-inĩ niĩ hakwa no njuge yo ndathoma Mora Manchester wa Mountain View thirikari nĩ ĩrore mũno gĩthomo tondũ onao me hau nĩ ũndũ wa gĩthomo Inoro hakwa niĩ ndĩrona thirikari ndĩranyita gĩthomo na seriousness nĩ Felix Kĩarie kuma Gakũi Kandara ciana nĩ irorwo nĩ ũndũ wa rũcio cirana njĩra rĩtwa rĩake arauga na kĩongera njĩra hapa Gatundu North wachukulie masomo kama Kiharu Murang'a watoto wote wanaweza soma lakini hapa wanafanya vizuri na pesa hakuna Jeff kuongererwo ihinda tikĩhonia tondũ irio iraga mbeca cia thukuru nĩcio cikuonekana cirana njĩra rĩtwa rĩake rĩu reke nyamũkĩre thimũ cigana ona nĩgetha tuge mawoni maku hihi na nĩ mendekithia marĩkũ ũngĩkorwo namo kũrĩ thirikari nĩgetha tũtigĩre ciana ici 400 ci mũciĩ Wamonga kwerwo atĩa my brother ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tondũ Nyerĩ nĩguo gũkũ gũtirĩ na ũrumbura tũrĩkũrathimwo na mũthenya wa iyo na rĩu niĩ ngwendaga kuga atĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku Jeff Mũnga thirikari nĩ ĩrahĩtia mũno gũtuĩka atĩ nginya rĩmwe nĩ ũraigua nĩ marekĩra aciari mĩkana nĩguona rĩu thirikari ĩbatiĩ gwĩkania atĩrĩrĩ Ndĩraira ngĩrorera Citizen TV na Inooro TV nĩ ndĩraiguire makiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ũrĩa nginya atongoria magũtũmwo macinani marekererie basarĩ nĩgetha arutwo metĩkĩre gũthoma rĩu ngona rĩu okorwo nĩguo gũgũthiĩ nĩ kwagĩrĩire no arutwo arĩa biũ matarĩ marathoma rĩ nĩ tondũ wa kĩgirĩko gĩa aciari no njũrie kaũndũ gaka gathiĩ kahora kahora tondũ nĩ ũraigua kũndũ kũngĩ kũrĩ maretio nginya 100 na 50 nĩguo na mũciari arĩ ona thĩna koguo ko basarĩ nĩ rekererio mbeca nyingĩ nĩgetha arutwo aingĩ tondũ ndaigua no gũgũthoma percentage nene nĩ arutwo arĩa matathiĩte rĩ reke mathiĩ cukuru tondũ kĩrĩa mangĩhaciana no aciari na gĩthomo nĩguo nguga nĩ wa Kĩgogo-inĩ thirikari nĩ ĩrute wĩra ũcio nĩgeithia wa Kang'ara asante sana wa Kĩgogo-inĩ tuwe thimũ ĩngĩ maoni maku rĩ ta mũciari kana mendekithie kũrĩ thirikari nĩgetha tũtuithanie gĩthĩna gĩkĩ kĩgũmĩire bũrũri gũtirĩ kuonekana thĩna ta ũyũ rĩngĩ hello my brother kwerwo atĩa wakinya gũkorwo ndigakora kamwaki comerea mũtambo-inĩ no Inooro gũgũtire mũtambo ũngĩ tũtikagĩrĩrie rĩu rĩ kwenda kwĩra thirikari atĩrĩrĩ mambe matũrorere thukuru wega kwanja mbia nĩ cia igũrũ mũno tũraigua kũkũ kũrerwo 54 mwana witũ ũkarigua atĩ 54 na nginya kũigĩra irio thani-inĩ nĩ ũndũ ũrarema rĩ one ndacoka ndaigua atĩrĩrĩ atĩ thirikari atĩ ĩrera atĩ macibũ mothe atĩ mwana ũtarathoma atĩ marore atĩ itoro thukuru ngoria atĩrĩrĩ na akorwo marakiuga ciana ciothe irorwo macirĩhĩre thukuru igĩcoke rĩu manyita mũciari rĩu moka kuga atĩ ciana itoro thukuru na mũciĩ nĩ mbia agire rĩ igũtwarwo naki ona mera macibũ moke manyita aciari rĩ nĩ wakĩnyitwo mwana nĩ athoma mangĩrauga atĩrĩrĩ korwo thirikari manĩra tũteithia ĩngĩrauga atĩrĩrĩ mwana wothe wĩ mũciĩ nĩ mamũrĩhĩra thukuru kuma rũciũ agacoka thukuru no ti kuga atĩ matwarwo thukuru na hatirĩ kĩndũ manengera mũciari na nginya ng'aragu nĩ ũtwĩndayo nene mũno gũkũ ngiraũthi mwana witũ tũteithĩrĩrio tondũ matige gũthaka na gĩthomo nĩ kĩo mũnyiginyigi wa bũrũri gũthaka na gĩthomo na gũthaka na thibitarĩ nĩ tũtũnie baratũnina gĩkĩ thengi mũno mwana witũ asante na ndona ndikuwa thimũ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa makwa ndikwenda kũrĩa mathaa ma Reverend
tondu ni ngikima na mathaa makwa reke ndimahũthĩre wega ũrĩa kwagĩrĩire. Njokie ngatho cia mwanya kũrĩ Joel Kimani wa Njũgũna na Francis Madi nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra ũmũthĩ. Njokie ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ producer wakwa mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina, na ngatho iria ndungu makĩria iria nene makĩria nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, nĩ tondũ ndumaga mĩtambo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na tabarĩra ya ũtaũku. Ngai wa muoyo kwende mũno, na niĩ ona niĩ nĩngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũcemanie ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM?